Jill Biden nä ndarä ti Biden nä Biden Jill Biden nä araigwo kå bå rå ri-inä atä wä ra wa kå må kabarä aronire security atarä ona gå tarä rie security kumbe flotters etagwo Lancer ndakwira ungironire andu aria marari hau he kanda irai na ruhi ruiganane makuhia kanda mukajara uto na miwani ho wendete miiru nyonaga wendete na miwani yo miiru na formation of formation ni riritwa riayo nuri kinya handu igwe ino itagwo formation ino kwina box formation riria me varavara mathiame arrow formation yo itagwo arrowhead na no nginyanagia ru kumbanagia na hau ikarire no ira gukinyire bara gatagati niho hau akinyagira gatagati na security ya mundu ucio ndio ni security nene muno ni security oriria kwamenyekanire ni aguka o mieri iria kana mwaka uria kwamenyekanire ni guguka niguo kwanjirie gwikwo round ni rigwita rimwe utari kimuri uketwaririo horo wa security na nginya ria mundu angiota kwihota kwigitira nginya gwake muci tondu na he maundu maingi ndironie twikaga nginya gwitu muci ona ndurani ndimo borithi kana soldier security no hote nginya kwimenyerera we mwenyewe ngatho nyingi muno asante kiharo ni giaku na ndiona mwina mundu gwitwo Munyui twina muthuri ti Charles Munyui ni tuko tukiariria maundu ma bururi uyu na haria tuthiete asante kiharo ni kianyu asante sana na karibu sana mwirore rwitu rucini ruru karibu ni matanya makwa ati ni mugite na weekend horeru na ni muikaria hothe muri kuma ngongo ciothe ciumaga huho muri thayu togo Michael Jago muthe ni juga ni thayu ucio niguo twagirwo ni gukorwo tukiiga handu hothe bururi uyu waruma twina muthuri ti Charles Munyui tukirora maundu megie uteti no tongoria wa bururi uyu na haria bururi urorete karibu sana asante sana twirigaine ni mwaka o uri ungi no tukirio kuo na nona twagiuka muthenya ura kohana tambure ranjia kura ni itu ni ranjite ona ni ndatatirwo ndigwitikagia gwana mundu rathambia ngari gicicio so I think it's going to rain God is good kuhotetwo muno is bad very bad turakihoka bururi uyu ngai ni arugamaga naguo tuthiaga riria andu marona tatu akinyo riu mwisho God cannot ndangigutindika beyond your endurance omaka kinya handu na riu anga ni ukubirika agitoka agakorora so we are hopeful karibu andu kuria no ningiona maundu maria murakiuga kinyanga ni twahitukia ngakiri ona ngai ndu no arakare maundu macio no ntukumarora ntukumarora muno na ritho ria watho ritho ria watho turania atiriri ni gwagituika maundu maya igoti ho niguo reuga reke twanjirie hau muthuri ti Charles Munyui igoti reuga haya kuringana na watho hena handu kaundu karatigwo kare unjira getagwo kalakuna handu rukumanagia na haha atia tondu ni njui kanitha niguo cio oete matharaita andu megwitwo aciari na no acio maruga aca gutingihoteka koguo kaya andu acio meigoti-ini kamatari aciari onao haha atia mugucanio uyu gwiciria it's very scary haria tukinyite ati na uru tondu maundu mamwe ni makire makiriga mundu wa nyumba oguo igotukeka njorogo wa githinji tutanagiuka live nigo igwa tukiuga ithu turi anini maundu mamwe na tutingiciiririe ona matire handu mokagira hakiri-ini na nikio kinya ngwiciria kinya muthondeki wa mawatho maria maitu manene mawatho ona penal code ni ekirire kiuga he maundu mamwe metagwo unnatural acts ati he maundu matari natural ne kiuga kinya ona umudrume ukorwa kiona kimwe na mudrume uri ungi kana ona gwitikiria kiundu kiu kionekane twikane ni undu utakiagirirwo kiwatho ugo kiuga atiriri ona ici ndu no makiuga na marenda kugia na mutaratara wa gukinyitana gata ici makaregister nyamu ikaregister ni thirikari toro ikono iga mwikiro wa maundu ti mwega ti mwitikirie kiwatho ri no iga no andu acio no maregister kiungano kiao kia kiriari wetha mundu ni kurwara kana ti kurwara tondu uhoro ucio wa LGBT ukirio na maundu mangi mandu makihana uria mahana na tikwenda kwao ona amena maundu roma oro kanitha ria igari mari ona issues ciao no agikorwo niguo ri nyamu no ko ni gani ugituike aya ni kurwara genuinely no he undu ungi uronekana because maundu ma monekaga kahora mathiite uguo kahora na
ni ndikuona tare parenting taru ni ndona muciari wakwa na maundu macio ni njigua mukiuga ndakwiraga no wamenyaga hakiri nicio he maundu tangika at all ini akini cio Mike ona kugikorwo kuhana atia in fact ona muciari kire gwika muno ni gukuhura ona hatari gitumi na gukuhura ni undu wa mahotia ma mundu ungi ona matari maku ma your brother akuhura akinya ni undu wa maitia ma mwana wa neighbor ate ahetukira handu akora mwana wa neighbor akihurwo ni undu arekire akona na etongika kana igua ta murari hamwe kana igua ta to murata waku kona ru kahuru haro taoneka in fact yaciari to some degree man naga sadism ke hoga taramenyekana ni ka muthemba uriku but that is not what shaped us twashapirwo ni maundu maingi ni society ni kanitha kuria murathi ni maundu maria marekwo around you ati mwi mwana hakiri cianyu itire kundu cia mutwara kinya tigo kiharo mukone mubira rathakwo kana mugathake mubira twetaga kagi hau paraine ona gutindekana kwani na mubira wa gutindekana utari no ndungitiga kuhura muroretie mutufuteti-ini ucio kana move muthiete uguo kana gutindekwo to gutine kinya na kiharo igi hau hakuri. That is the environment that we found ourselves in. Riria society yaje gwithondekera environment cia muthemba ungi atwingira thimu-ini kinya ni urakora organization ni register to ya maundu ka maria mangi na mutaratara ucio umenye aciana igukura cia environment ine it does not matter muciari areka atia kana rauga atia kana mwalimu na kana kanitha rauga atia. I think we are living in very strange times no Ngai agiteithie maundu maria magirwo ni gwikwo mekwo he fundamental things in our society stagirwo ni gucenjia as a people. Number 1 tuli agikuyu ta for example, number 2 tuli ta Kenyans, number 3 tuli Africans. He maundu the rest of the world ikoragwo irorete up to us na nikironire kinyona tukirwo ni andu mekuria ruraya makiuga covid yoka tugukwa ithuothe ona nimeharirie guturehera body bags ni nyamu iria andu mekiragwo makua nyingi muno tondu iguturaga ithuothe but because we are Africans na Africa niguo turire na ne that already the nyora iga Africa is our business. We did not yeah we did not die the taru covid uragite andu 3,000 or they about which is a sad thing in Kenya kuma yuke no accident last year uragire andu 4,500 kugo mathina maituriti macio ma covid no antu arorire ntwekire maundu maya magirire. So we are saying as a country riu tuyurie ciuria nditu watho naguo tondu riu ri ukora haha ni hekugia no horo wa na mawakiri angi maikare thi mera na ihi kaninge gacira gatinagererwo tutiguko nyingi tugikorwo ati turathi oho riri kuri na andu maracaria gacira gakurehe watho uyu wa gutuika ati andu ahura omwe no makionane na maikarani igoti rĩrĩa aturitwa rĩ ni igoti nene muno to ni igoti rĩrĩa inene muno thĩinĩ wa bũrũri ũyũ na gwĩciria kĩrĩa kĩagaga na clarity ĩrĩa yagaga nĩ tũĩ Mike ati right ona ko ni right ya mũndũ ona katiba nĩ rauga right yaku harĩa ya mũndũ ũrĩa ũngĩ anjĩrĩria niho ya kwĩthiragira tondu andu mena right ciao guti mũndũ tarĩ na right ciake na nĩ maũkĩre ũguo tuga kũrĩ andu mena maũndũ marĩa makĩrĩ namo na mathĩna marĩa matarĩ namo kana menamo but the truth be told ni ati ona igoti na rĩo rĩti operate from mass tondu hinya wa igoti uma kũrĩ andu ona it's very clear ona katiba nĩ yugaga ati hinya ũcio wĩ naguo ona article 1 ya katiba ndiokire ya article 2 the very first article ya katiba yuga all sovereign authority belongs to the people na hinya ũcio ni judicial ni legislative na ni executive kana ni hinya wa guthondeka mawatho hinya wa kurutithia mawatho macio wira na hinya wa kuinterpret mawatho macio na hinya ũcio kerwo atiriri we no ũhũthĩre na njĩra yaku directly kana ukioya andu arĩa cagũrĩte maguteithie kuhũthĩra hinya ũcio wakiuga atiriri hinya no ũrĩa magoti makoragwo naguo nĩ mandu hinya wa guti mundu ina hinya wake riu andu arĩa no twĩ nao bunge ri nĩ mekwenda riu maikare thĩ morani atiriri to nĩo representative waitu we need to shape our society ni tukwenda tuteithanie na tiguteithania ati tugigagia andu nja ni guteithagia tukiugaga atiriri turateithania tukirealizagia ati bururi uyu ri kwina andu mena thina wa muthemba uyu kana wa muthemba uria ungi so how do we work together as a country guteithania shape maundu macio makonaine na mawatho macio shape maundu maria twina ona katiba ici ndui ni cienjagio mundu wa nyumba
ai I mean come on katiba gucenjia kari undu munene na agikorwo ni right ya andu na ni maihore ona ndireho nyamu subject to a referendum umuthi I am sure umuthi tungituika ni ndeto turariria ri ona gutuike ni rareho kinya katiba ini Kenyans would even contribute money meige tu akorwo no peti ni nyamu irareho ni uke tu amend katiba yo na tucenjie watho na watho ucio rute wira retrospectively ati ru uracoka na thutha droka thiete na mbere kuringana uria andu mona kugituika no wathie society ni akiuga tondu maundu mamwe matiagirwo ni gucenjio ni ruhonge rumwe rwa thirikari he maundu matangicenjeka kana moke matuike ni ma impose kuri andu ni ruhonge rumwe rwa thirikari whether ni bunge kana ni judiciary kana ni executive he maundu Kenya as a country yago no gunyitana ituike ni move forward as a country na neuga turathi na njira no tondu ni maundu manene na ni maundu ma gutu affect through forever as a country yes aria mathathauraga maundu na makirora horo kuma perspective igi makauga atiriri ni gukoretwo kwina mutindikano munene muno na andu kuma mabururi ma nanja ya thungu magitindika muno agenda ino ya andu ahura umwe na ukero nyingi cia grants na mbeca iria ciagirwo ni kuheanwo thiini wa ikundi tiganite ciraga kuheanwo ni undu wa gutuika gacira gaka twita bururi tutiretikira kugera ukurikana ginya muthenya Obama guka muthenya ungi na kiu nikio kiuria kiria gigwika atia kya kuire horo riri kuri tuika President Uhuru nake kimera it's an issue harithu kwa gukorwo nyingi kuri ona guoko kungi na hathutha kuraikaikia agenda eno Mike Furulio ndungithira ati tondu he mundu atumagika na kiria kingi and I think ona kone communication yo rema gutuike turaga kuheo kina tondu wa maundu mamwe tutareka ri gwiciria mu Kenya wa kawaida ona uri gutuikite ni unpatriotic atia ngwiciria no aye kurugama na Furulio ugiaca na Uhuru was right Uhuru adile no horo cio na njira ya kuga it's daruire ndokire ati tondu ni arakimenya hena relationship na mabũrũri maria magi which is good na mundu urakuria ni president wa anarakiri president wa US kugo to mundu wa kawaida na US umenye kwi maundu kwi asia maigiriria nene head mako Democrats na Republicans na Republicans matiendaga maundu ma muthemba ucio no kikarora maundu maingi moka iria Democrats nio me wathanini unfortunately Obama is a Democrat ugakora andu acio nio maundu macio mothe nio moyagira na makamukua no ritu muno nio maragia riu maundu macio mothe urari horo wa muma kinya abortions na maundu maria mangi mothe tangenda kuigua nimo makorwo na kuria tita guku ati kiama gikoragwo kirio kiama ati no ritwa gigucenjia kuria ni mwitikirio ni uria witikitie na mwikire waku wa maundu wothe ni rurunganaga na uria hakiri ciaku ciugite ati no niguo guthiaga tokia mono uguo gakiuga atiriri bururi uyu ri ona ko no kona maundu macio ri na ni makinyite bururi uyu the problem is not even that no riria gwatuika riu thirikari ni anjia ku recognize kana ni anjia gwitikira riu ni kuga atiriri riu undu wothe agiko no ukingire huduma center ri oyo tigiti wake kandi yake ari kuga we compliant ri kana no wingire kwa DCI ya kuhe maratathi ma muthemba uyu ri no atuika riu no wingire utuike no atuika no ingira nyamu organized I think enaga undu gatarathi wega na njira ya agiri na turaiga riu uti undu wa kawaida u ni undu munene urabatara tugia atiriri can we have clarity or else you have bill of rights akonu yarakihuthirwo turania atiriri bill of rights tondu na he maundu makilimitagwo tondu for example ndungiohwo ucoke utuike we ni umaga njera ukainuka no ni we thaici Mike no ume uthie gwaku uthie kuria kungi freedom ni uhetwo no ni thia handu igatuika ni ungituika no oho ni limitagwo watuika ru Mike tondu no oho ri the right ya movement yaku ni ambe kwa yatinio hanini tondu we na he andu rathie ku interfere na right ya mundu ungi na uronekana we no kiambiro nyihirio yaku na njira yaku oho so what we are saying is let us have that. If that conversation is happening, then can it go to the highest level? Tukiga tiriri how provision icio cia katiba iragituika ni hori
riu ne gukwenda gugiuke na petition ya ni petition wona andu aria magirire kanitha ogwo rauga netige kwaria tu oikiaragia tu ikiuga ni tugwika ni mathie mauge we want to amend that provision of the constitution ile ratwikire ni arehe ni ro igoti rarira nayo ukana maundu maya aikon twagitikira tukiuge ni twagitikira tugithie na mutaratara uriku o mundu akirore mucii wake uri ukiorora but you know that's not fair tondu mucii wathi ugwatuika family ugathi ugwatuika ruriri niguo thiaga ugathondeka bururi the unity that most important thing wa bururi ni family the moment family yagia na tu issue na ajia gukorwo ni yakorwo na maundu matarathi na njira njega maundu maria mekuma thini wa family yo ni ku inform mukorwo mwe society kana bururi wa andu mahana atia yes oro iroka riria thogora wa muturire thini wa bururi uyu wabatirite muno yes na ona tungiikara ha umuthi rucio noke uhoro wa uthogora wa muturire no nginyagia turiaria uhoro waguo yes turonire muthenya ungi muthuri ugwitwo David aingi mamwitaga David D auga aikorwo nyune mwathomire manifesto ituri ithui hatire handu twaririe undu gwitwo thogora wa thitima but we know ati thogora wa thitima niguo naguo ratuma cost of production thini wa bururi uyu ithia batirite thogora wa muturire Munyui thirikari na toino ika ni nginya thirikari ri ikoretwo iho thirikari ya Uhuru ya gwithirie ya subsidize mutu thirikari ya Mugathe William Ruto na yagiuka kiuga cost iyo ni tweheria katugoithagwithia cost of production thirikari yagirirwo no gukorwo na taratara iriko na muno kiwatho to no ndenda twikire haria kiwatho na kire kira tubanjigio go Munyui-ini riri yes naigua thirikari ya Uhuru ni subsidize indo thirikari ino yoka yeheria subsidy yes ni hatu makinya maria tukurumira kiwatho ati ona kungikano kau uria kirikano kiuga ati na gugiuka virauni utoi juthubu no Mike Reda weje kiki atiriri wire Joan ethe rugano rwa mbeca iria Kenya Power athondekire last year atwikirire at some point ni ukuona Kenya Power athondekire twice profit iria thondekaga Kenya Power and Lighting Company na gucia Joan ne gutwikirira turori now thirikari ri ionete majority shares in wa safari wa andu metagwo Kenya Power kwa thirikari niyo igi decide kana thitima ni rago kana ndiragwa the truth be told Kenya Power igura thitima gwi andu ara market generator thitima Kengen na private company ri me supply thitima niguo nayo yendie distribute thirikari ya Kenya Kwanza yana negena muno ekauga andu ya private aneo matuma thitima igi goro tona ni mari hawo mbeca nyingi muno ko ndugiuga ati manifesto ya UDA they address itself to issues ya thitima todo ona korwo ni subsequent ni undu roneka thuthari ni undu moi ati kindu kia mbere na the president himself has been very categorical ati horo wa private producers ya thitima ri nio matumaga thitima igi goro todo mamedagiria Kenya Power goro na ru Kenya Power githie ya top up na taxes na maundu maria magiri igathie gatuika ni yagia goro tukakiuga atiriri nima thitima ina goro no ndungiuga ni urakuria bururi kana maundu maria mangi no megwikika ati uhoro wa thitima utaroretwo thitima ni industrialization ona andu aria ngiuga makinege na makiuga guku thina uria munene twinaguo other than other factors of production akona migunda kana ni arutia wira aria marakiendekana kana ni equipment irendekana thitima ira drive iganda ri igitwika ni yagia goro umenyo na kundu guku gikumana raithi kiria mekuruta hare mwisho wa mutaratara ri no muhakiri gia goro tondu nyamuno no muhakiri kiongererwo handu hari cost ino ya thitima no muhakiri ongererwo handu hari futi undu ngithi na mbere wega agikorwo thitima ndirathi na mbere ire yagirire and that should be a priority na ngakena tondu maugite atiriri andu ai producers ya ari niki gitumaga marihie goro no kaigwa makiuga ni cartel again ya andu aria marakiumite thirikari rariho how true that is notwithstanding mukenya wa kawaida angenda thitima ina raithi Mike thaici ni gwakwa njikiraga token na token ya gwakwa ina kinya matharau tondu wikiraga ona utaimite ho kanjia kurira ukuonia nduri undu weka hatiri undu weka I am telling you the truth ugekira utaimite ha utakinyete hari ari ni anjia gugwitia ona ucoka hakuru kana ketana ingira hihi kana gwathie
So na Kenya Power no declare gũkũ faita maita merĩ ma mbeca iria yagĩrĩirwo nĩ gũthondeka. I think we must get to a point where ona tũkĩgeragia gwĩka atĩ kuga nĩ tũkanina ng'aragu 2 weeks from now, nĩ tũninĩrwo ng'aragu ya ndagĩka ĩno a little bit nĩguo andũ mahote gwĩ sustain kinya makĩrĩa na njĩra njega next week kana the other week. Ũhoro wa thitima nĩ very sensitive na nĩ ũhoro ũra affect everyone, ti mũndũ ũtara affect nĩ ũhoro wa thitima. Niĩ ndigagwo thitima angĩkorwo mũndũ wa kawaida nĩ ũrekĩra hakuhĩ 300 o mũthenya, na he andũ town ĩno my brother mararĩhwo 10,000 which means mbeca ciao no magĩkĩrie thitima-inĩ theri. Nĩ njũĩ nĩ gũkĩrĩ kũmwe kũrĩhagio gũrĩa na njĩra ĩrĩa kana but still no expensive. Haya ngauga atĩrĩrĩ, ũhoro wa mũtũrĩre gũkorwo wĩna ũritũ rĩ, he factor nyingĩ. Tũrakiumire ũhoro wa covid, tũraimire ũhoro wa maũndũ maingĩ, nĩ twĩkomitire mũno na ũhoro wa infrastructure, nĩ twĩkĩte maũndũ maingĩ mũno. Magoti nĩ tũronire matirarĩhagwo. Ona China tũrari ũhoro wa tũronire hakuhĩ nuthu ya imports cia China rĩ itideclareagwo KRA. Na ti mũndũ tawe kana mũndũ wa kawaida maikara ya kũdeclare nyamũ icio nĩguo ndakarĩhe igoti. Ya? Ti andũ a kawaida mangĩrehe indo na mahote gũthiũrũrũka KRA, na KRA rĩ kũget information ya imports iria tuciũkĩte Kenya ranidio kwa na the colleague mwena wa China. The authority on the other side kana ũrĩa makĩmĩtaga emera ithuĩ tũrehete indo kwanyu cigana ona. Compare notes mũrani atĩrĩrĩ, aya meku aya maimĩte kũrĩa rĩ tondũ nĩ makĩrekondetwo kũrĩa, why don't you get those records from the other side? Mũtwĩre atĩrĩrĩ, aya nĩo indo ici nĩ ciumire mũthenya mũna tondũ no work backwards. Ndagĩka ĩno twaguo nĩ gũkorwo tũkĩmenya nĩ acio kũrĩa China nĩ maramenyekana tondũ arĩa a China nĩ madeclare nĩ twenderia ng'ania na ng'ania na ng'ania na ndũnamwenderia na kũ backstreet wĩna record ciake. Nĩguo tũrania atĩrĩrĩ, aya rĩ maroya na billions of money rĩ matarari harĩ cingĩkorwo nĩ ciroka gũ subsidize maũndũ ma tũrari ũhoro wa mũtũ ũcio thiũ no tuĩke no wa kũgwa na maũndũ marĩa mangĩrĩ. Niki gĩkĩ gĩtarekwo. What is this that we are doing at the institution iria ciagwo no gũkorwo igĩteithia nĩguo mũtũrĩre ũthiĩ na thĩ rĩ nĩ gũthũkia irathũkia. Number 2 nĩ twagwo nĩ kũrania atĩrĩrĩ, akorwo nĩ infrastructure rathiĩ kũ, mũngĩkorwo atĩ Nyandarua gũtikoragwo barana nĩguo kwĩna irio kamũtagĩkĩre ka Nyandarua ĩkorwo na bara irio ciumĩre imũkinyire inyuĩ mũhũtagĩrwo na go mũkĩhũta mwĩndoro-inĩ. Honestly mũhũnete mũhũne mwĩndoro igũrũ. Nyandarua ĩgĩkorwo atĩ ndĩrĩ na bara Mike kuria na tifururi umuno. I think it's a very small percentage na dikinyite maybe 30 or 40% arable land kuria kuri maguguku guku kungiri tondu ni dry ri kuria kuraima irio ri niki kiragiria tugukue no ritu ati tutikuheaga infrastructure tutifocusagi na mai meku manaku tutifocusagi na maundu maingi kinya ona county citu ri urona Nyandarua kwina irio riria kwina irio no ngiugo muthe maiku werori wikire rori uratwara turukana uguthi ukirihaga seso hari urahitukira tondu mutaratara uria wikiritwo ni county governments ri no makorĩrĩra ona akora matwarĩra kama irio cia bure. There is a lot we need to do muturire ohuthe niguo tuike muturire witu no ahutha. But again the easiest the low hanging fruits ni maundu maria basic. Mike muturire rituhaga warwara uthi thibitari ku ukiingira thibitari ya county ire gukuhiririe ri ihana atia. Number 1 aikorwo ingira thibitari ya Kiambu for example na umite Kiambu ri umenye ni likely ukuriha fare ya ciringi nini muno ukinya thibitari iyo kwina ndawa no akora ndagitari niguo ndukaime hau tuike wathie level 4 haria iri akonithika kana ni kuria kungi na ndukaime hau aje gwetherera Kenyatta 1 Kenyatta 2 ati ni kwathi guthondekwo. Such things need to happen. Omuthe Mike muciari wa kawaida aratwara ciana private school primary wa kawaida tu muciari urarĩhwo 15,000 aratwara mwana kundu ararĩha 15,000 fithi na hau arahetukira ri mwana arahetuka thukuru ya thirikari tondu nacio thukuru citu cia thirikari oria iturite cikarite manage no gwikorwo ihana. Uhoro wa guthondeka muturire Mike ni multifaceted no makatuike maundu maingi muno manyitanite maratwarana but finally marathi end product ikorwo atiriri he handu mundu arathi ahuthirio maundu ndiragia na chairman wa NHIF na ni ukiku na andu mateithikaga aranjiraga mutwarithia wa andu na ndigucia nake go ni gukuotwo ona matiendaga kumenya kana mutumia uria kirite hau niwe mutumia wake kana ni mwana wake kana mutwarithio wa nduthie na insurance
kana ena license kana ndari no agĩa na accident nĩ athondekagwo na mene mari package kinyo ngeo hari uri utwaro thibitari na NHIF na issue iria kiri nacio ri cia kwa kurihaga na ku rejectwo ni thibitari imwe no igwo mundu arauga atiri as long as no ari habesha ici ri wagwa na nduthi ri tutirenda kumenya kana riuma na license ta insurance ya kawaida ithu to uthondeka na turi hebeci wago no gwika atia so there are things that the government can do niguo muturire uhuthe tondu twaroro mwena omwe ugukora turaroro mwena uria wina uritu tangikika but the other players tarutha icio ngiuria mundu agikwira thirikari no ya national government no ya ruto no guti mundu urenda kurania atiri thirikari ya Kiambu ya Matangiri thirikari ya Nairobi ya Sakaja ri thirikari ya kundu Narok ni ku wheat na nyama na iria na ugithi tunguru cia ndungitikia na nyanya Narok what are they doing about it kwina githinjiro ku magi paki irio icio na ma preserve ndu nyama icio ngikaraga kinya matwendagiria thutha-ini na iria riu riao magatwenderia na maundu ta macio wheat ori are they processing it kana maramendia hana atia na agriculture is fully devolved 100% other than policy maybe 90% the policy re uhoro agriculture is fully devolved turanagie mbeca cia no gukinya cigana atia there is a lot that needs to happen ta bururi tareke tuikare o haha hanini ni wa kindu gigwitwo tende twacita local government no ni thirikari cia county government thirikari cia matura ugakora uhoro wothe ukigireirwo thirikari nene thirikari cia matura hatiri handu iraria no igwa mutongoria wa bururi ni araria muno uhoro wigi igoti no thirikari cia matura hatiri handu ire tugwetera igoti riri nao mekaga atia na igoti riria marogota guthiaga atia allocations ya ikoro hana atia na ndahena muhano muno na kundu gugwitwo Zimbabwe to ni ndaikaire gikaro-ini kiu Zimbabwe maraikarire marorania atiriri twekaga atia tene maracoka kuri athuri athuri aria aitura maracoka maramuria twekaga atia tene ni undu wa irio athuri marakimahe maramera o niguo gwathiaga twa itura kana mweno region ino yarutaga kena region ino ringi karuta kena iriuma spillover inywe mwamba mwehunia makumbi manyu na the biggest issue ni ati Zimbabwe marokire kwamba guthoma uhoro wa government isi devolution thini wa bururi uyu tutiri handu tungitiga thirikari cia matura gukorwo maki ati utonga witu ni marathi makiwanangaga Mike katiba 2010 ile yarehire devolution tu thirikari 48 imwe 48 governments na ni 48 tondu the katiba thini wa schedule cia katiba schedule 4 ni irauga he mawira maria magonu kurutwo ni thirikari cia county kana icio cia matura na he wira uria wagonu kurutwo ni thirikari cia ya bururi ni agacoka kongereka uga atiriri waheo wira kana function irarumirwo ni mbeca meaning wira uria wagonu kurutwo ni thirikari ya county gutiri mbeca thini wa thirikari ya bururi ya kuruta wira ucio koguo no mwaka urirutwo ni thirikari ya county kiria ngika no iteithiririo as provided for gwecia in article 202 na nyamu itagwo conditional kana non conditional tupesa ukayo tupesa urerwa atiri tutu ni twagwikona kana ka akwirwo ni twagwika atia no bia iria cia kuruta wira uria wagonu kurutwo uria wikiritwo katiba-ini ri wiho na nima ni iceragirwo ringi ni ciukaga na njira ino na mutarataro ni iceragirwo na igakati na maundu macio mothe no ni ciukaga ultimately tondu ingia uka gicunji kiu kiragwo 15 itanyihite makiria moguo icio ni ciro tari wonekana ungikorwo ikinya magoti-ini ni wa Council of Governors ni iceragirwo ni ciika maundu maria make no inegene riria ringi ungiguthikirie thini wa county matiaragia wa maundu maria matarekao inegene riria ringi uiguaga ni uria mahiteirio thirikari ya bururi no uria mbeca itakinyaga no ngimoria atiriri ni haya ni ciagiukire ni atia kurathie ni urona kinya auditor general Kiris maundu akauga he andu mareko u he andu maratwara mbeca na mutaratara uyu he mekirio u he mekire maria mangi what is happening icio ni mbeca iriroka kuma thirikari ya bururi own source revenue cianyu iria mura collect ri ni atia mureka ta county and I give an example ya Kiambu muthiri niguo mbeca cioneke ri ni atia county ireka
akorwo mundu arenda gwaka ri muhuthitie atia uhoro wa gwaka mutego compromise on standards na quality ni atia mureka atiriri mundu no athie online ajie process ya gwaka nyumba yake gwitia approval na maundu maria mangi time ile kuhuthika ri mundu agikaheo approval ri atekuharaswo tondu ungiajia gwaka maikuonekaga ta wi mundu mwaganu ta wi mukora. In fact from the onset wonekaga wi mukora ona ndorethia marakureceive document moyo wina mahitia ni hititio no ta hititie guo waba utiritwo ta withu. What is the environment ya kuensure mundu wina indo ciake na ringi ni loan ukombire koguo akono ya loan tha ni ajia gwitara haria ya rire wagwo no uko kiriha loan rwa mundu ukaigwa ni ngano ni ndui environment ile ya ku license mundu niguo kana kuhe mundu maratathi maria magire niguo ajie gwaka nyumba. Na we are saying again and again underline this tutiraigo compromise on the quality kana compromise na maundu maria magirwo niguo kumahitaji niguo mundu atuike ne heo no ndungioya maundu mothe o malamp uge ati nyamu ino icemanagia ngamuthenya muna anga icemanagia nyamu ino ya approve agaikaga atia angekoragwo naku angethiaga naku. That is not how to do it. Wagirwo ni gukorwo ni ranyithania andu. Number 2, heru county yake Abu twina munyaka muno twi municipality ithathatu ndio nie kinya governor ni arathondekire andu nyamwitagwo ad hoc committee ya ku confirm mithifari igwa ni guthie kiongerereke. Governor kiuria ni riri magavana ituri mathondekaga nyamu ici cia urbanization tondu basically ni horo wa urbanization tondu andu mathia biashara thia kuria andu mari ingi kuria urban urathondekera World Bank tondu hena mutaratara wa Kenya Urban Support Program uri urehaga mbeca kana urathondeka tondu the constitution ni yugite urban areas and cities he uria ciagirwo ni kuranwo na ciagirwo ni guconfirm that status aiko ni kinyete qualification hiyo weri mutaratara-ini waku wa planning kana wa budgeting ri wikirite mbeca cigana cia urbanization niguo utige guikara wijara ruhi weterire World Bank rire go kana mbeca ciayo ati niguo waje guthondeka mitaratara ya urbanization. Andu aingi mathondekaga nyamu ici mehokete World Bank rigoka na yagagitwira rutu iki uguo ruo mwicokerie ngatho guo rakiuga niguo mbeca ciuke na dinauga na nyu mwenda gacira gaka na nyu dinakiuga ithinju. Basically I'm saying what adwa hari nyamu no ya urbanization. What is the plan about urbanization? Tweheretie mbeca iria ciukaga na World Bank na ciukaga na other organizations andu angi tugiteithanagia nao na mabũrũri maria magiteithanagia nao ni governor uriku ukirite. For example ngaigua ni agena ni mathie manyitana na bũrũri ungi ni magia Kenya town yake ni atuika sister city ya Nakuria ona he mutaratara maiguithaniria andu ni mariuka gucera guku exchanges ya culture na maundu maria mangi na guku ni matwakira park guku kana kiharo kina mathina maya ni andu ni igana ni county cigana cina office ya resource mobilization cia especially beca iria cina kuma na nja yeah that money is there. Ono githina ukumatha-ini kuna kuthini ni ukora thukuru raigwa ya kirwanga ni organization yetagwo ngana yumete na gukwanga ku na toro ugu he mundu thiti akathie akagia na mutaratara governor itu metagiriro mbeca cia national government no maga ukinye handu ri umenye atiriri wewe CEO wa county tiga kurana na guku ta he mundu tigire na hau agi no gukorwa guteithia mbeca icio no irioka by the way whether you make noise or don't make noise mbeca icio no irioka we tuire atiriri ni environment iro kura create gwaku niguo andu maigue mahuthirwo ni maundu ECDs githomo kianjagia haria nathari Mike hau niho githomo kianjagiriria ni atioreka niguo ciana ciende mathomo ati mwana ucio atige kuigua arenda guthie gathukuru kau kahana gakitwo ka plot kanini uguo ona gakitwo karorete hana githunu no we na kiharo kigana kiharo kina gathukuru gaturite o uria twandikaga thi na moko no uguo hana ciana icio tairahana tairandika easy. Can you imagine 10 years into devolution kuri andu bado na thari no uria cihanaga 10 years 5 years 10 years ago uria tuwe na thari ni gutematha ona andu ingi ni maroga magathi one straight no ri tondu ECD ni nyamu ciago no gukorwo na ikinya igacenjio maritwa ri we ni atioreka niguo mwana uyu akiuma haha ari ona agakora primary school na ni teramucokia na thutha in terms of quality tondu mwana wa thomera ECD ya thirikari ya county umenye fithire kuri ha ni subsidized iyo no hote kurehe irio kinya na no curu na indo iria ingi niguo ciana ciukire ithi thukuru
mekirire katuni na mishuha na maundu ta macio tiga kumatirita ciana cia bururi ungi kana another planet tondu ati ni ciana cia ECD ni ya thirikari. Why don't you make it such a quality ati ona mwana araima hau agaigira kuwa kenete kinya ciana irirutagwo thukuru ici ciitagwo anga academy kana whatever ikaigira haha kinya andu mahakanage maigwiraga taru no tukore twarite raini tukihakana alliance ciana cingire na alliance ni ya thirikari atagikora tukihakana ECD ciana cingire tondu governor ni arutite wira mwega ni governor umuthi uri kungiruga meganithie na ria thondekeire ciana cia mundu wa kawaida ECD centers tukiuga atiriri uhoro wa muthirio wa maundu na mwikiro wa maundu the county government ndengiurira ngirigasha na ni uhoro wa irio nyodo wa food security me county no maka county yurie ni atatu gwika irio ri tukuhanda iriku ni ku advice andu kura itangikura na irio ciagirwo ni gukura extension officers era toko nao tene aria mathiuruka makigana mutaratara wa gwika maundu thoko physical na irio ingi thondekera andu na njira iria yagirire infra thondekera andu na njira iria yagirire niguo irio cikoro cia wingi preservation cingi hari cithiaga ku tondu rona taru kurorete kura ni ukuna burere guthie na ukuiria-ini mai tondu mundu tureigwa ni andu makuirwo no andu no marikuo na Ngai atuhere na tuteithie muno ni ati mutaratara uria winaguo uhana na njira iriku kuria gukiri dry water pans na maundu ta macio uguo thibitari Mike reke andu makona handu mundu araingira agathondekerwo tha ici mundu wina mirimu ire tagwatanagio ta diabetes na pressure blood pressure na maundu ta macio ona matiagwo no guthii kwarara level 4 magirwo ni thibitari ria ona ko ni level 2 mune aramenya ni kuingira hau ni gukora mundu qualified wa ko administer ko ni insulin kana ni maundu maria mangi agatiga guthii ku clog thibitari na ni aramenya kana no muhakari heo shida no muthenya muna no makari heo dawa ina muthenya muna governor ndangihota kurihe mundu ucio arehe tafarire yo hakuhe na hake atige kuma guthiaga kilometers and kilometers na arathi gukora thibitari ina andu angi marani guserve at that level. These are small things that can be done cikonaini na maundu maya wikore muturire ni ukuhutha na county government ige kweheria netie gwitua ni ile baba werarora iguru niyo baba yes county government na in fact in future ni expect president are mariumaga kuma kwi governor ni guoriri na ndiego ati ni mundu akarugamekira but ni uri arutire wira mwega na akeganithia kuri andu nya andu makauga county ni iraruta wira na ti kwiganithia ati o kama drama ni kwiganithia na mutaratara na maundu mari ekira na ni uhetwo freedom na latitude ya gwiciria uka implement maundu nikio na governor magoka na maundu no na muthurita kangata manyitanire na NHF mageka maundu maya na maria ni uhetwo latitude ya gwiciria twiritwa tuikale within haha rini no so why don't you become creative no ekaiga ni kugweta cia Mouth Valley municipality yes now aikari amatura mayari na muno taru Kiambu guko kurarora uria gukugia na municipality nyingi na makauga te guturehera nyamu icio tondu mwaturehera ni hingo mukwambatiria land rates ni mwaturuta land rates tukuma kiwango giki ni twatuika Mouth Valley ni akinya ha what benefits imwe cia gukorwa ati kundu guku ni kwagia municipality cikoragwo cireire ku number 1 menye municipality ri ndiranagwo ta kundu guku municipality ranagwo ni board na board yo ni agent ya county ti ati ni ukaimana uwe watuika no watuika governor to no watuika chairman wa municipality board asha we bado governor no na kufute pita member wa board yo ucio agenda gukira iwe ndarenda uhoro waku ni ukuinuka now the reason as to why wonaga gwekirirwo the Urban Areas and Cities Act na the constitution and the Urban Areas and Cities Act is very clear mudrago no ukorwe bodi neyo na uria that particular municipality agiro nego korwe kirana na mawira maria mago no kurto by the way for the record mawira more the ma county mothe kinyohoro wa mutaratara wa marihirie ma magoti na ki ina municipality heto municipality board no governor igi matigitikagiro ugu governor ndo ni ogia jata ni ukoragwo we on paper mwina wira ucio wothe
no urakora kinya traffic mutingithie ku manage traffic ati ona uhoro wa waste disposal uhoro wa takataka na mutire tikirio governor no akirio ugo kana kinde maikirie kanyamu kanini ugo mathirukage nako mu mararan procurement body tikaga kugo koraga inyu mwita body ni mwathie mwanyitana na MCA na andu aria angi tondu MCA ni member wa county government no thirikari ikiri na honge igiri cia ya county na executive na legislature ni mwanyitana na mwarikana mitaratara ira tukurutana ino project iri kurutwo ni ici na ni ciathi cia hetukio process yothe na ni cia gituika ne manager na ni cia hetuka ri thai ici ndakwira na noreta governor hao morio no kana mahurire thimu na twarikio muri atiri we tondu mwina municipality board ri ona no hure Kiambu muri municipality board ya Kiambu muri ga governor uhete mbeca cia urbanization tiga iria cia World Bank urbanization ni umehete mbeca cigana na igaya gwatia umurie tiga ru cia World Bank kugo mutaratara wa budget ya county there should be a component for urbanization. Atakiri World Bank ya uno uko kimuteithio horo urbanization na ninyu. Turauga atiriri town itarwa kari kana Kiambu kana kuria kungi. Ya uno uko na farasi ya rami. Mike project ya KUSP for example, Kenya Urban Support Program. Dogiaka project ya less than 50 million. Dogikona project wa biriria ya less than 50 million. Ugo nugo project KUSP ya World Bank irauga. Kugo kone faroraka dogiaka ya Maram for example. Ni wake fara ya rami ya akoro fara ya rami yo ira cost ciringi milioni 60 kana 70 wake orikie na fara ya World Bank giciro na nicihana tondu ikorwo na carriageway ni haria ngari iragerera igakorwo na walkway haria andu maragerera handu hega na igakorwo na drainage iyo ni standard akomwe na bia mugagikira kinya thitima matawa kugo ri fara yo no kimeregerera wi mundu wa maguru ni wi sawa mai moka ma flood ma kuria kungi ni maragera kuria maragerera ngari bara yayo na ni bara njega na do World Bank moka makirora me auditors yao mathiuruka makirora project cia ora irathi nabe mutio kumurekereria na matiandikitwo ni county government na county government ika maundu mao one marora project ciao kugo gatire mutaratara to cio korwo county no adopt ri yuge na ithuka tutangiha mbeca citu maundu ma tuthira tukigia na guku ati mwikiro wa maundu ri to channel through these boards todo board da kura tia kiria uria board ikaga implementagi for example thikuici implementagi mutaratara wa KUSP for example kana uria ungi uria woka kama tagiuga atiriri tondu andu ni kurarutwo wira mwega na by the way again ogia jata yaitu matigwitikiria weke procurement riu no muge ne mo approve reno iroka na riu kuri ari nyu no contractor mukero riu ready guka site no ona mutioi kana ni joroge kana kimo which is okay we don't mind I don't think the average person would care mundu akawaida riu arenda kuona fara na fara ina quality ya njega no magatukinya handu tugia atiriri as long as wira no warutu ori na no warutu ranjire ri agirire toma gogo no reka atia thina ni riri otuwaganu again urakora andu ni mambiriria fara otondu governor ne anire fara ogwa ne aneri yajiriria ramini arika ndoro-ini tondu haimana 500 meters itekufactitwo no tondu mwake hetukio tondu wa politics ri MCA wa hau ni arenda ikinye hanari ugakora wambiriria Mike ni unaona kundu rathi na fara ya rami na yakona milioni ciganona no utingioneka ingi cia gukinyia na hau handu ha county nawe kiugia atiri niguo ngugaga nima no tufote ku factor 100 million cigire thini wa project ino no tuhane utigara mita 200 kana 3 ri ke nayo ni county ni kuongera milioni 20 kana 30 fare yo yumera mine kinyera mine niguo andu acio makoro mekite atia riu tutigacoka hau ringi no maybe no maintenance kauga atiriri uhoro wa municipality ona ma MP macio rona makinege na makiuga mahe municipality tere ndo ni kuri municipality ate municipality moyo ndugi ni moyo World Bank ni rafande municipalities kuna maramenya atiriri as long as we are municipality then besa ni guka and I'll give you an example ya giko na kafete population ira ya huthirirwo ya guthondeka municipality icio ri ni ya 2009 tondu municipality he maundu maroragwo population yanyu muhana te infrastructure wise muikarite atia muhana uguo maundu ta macio maroragwo niguo riu governor athondeke committee no ad hoc
yuge guku ni guqualify te guko kwi municipality na ne mahitukia niguo githie hitukitio ni assembly na senate na kuria kungituke ni atuika municipality itana kinya hau ri population ile yari ho idio ri Kikuyu ndingĩrũgamirie wika na Kabete ndingĩrũgamirie wika na ndirika na Kikuyu yari constituency imwe na Kabete Limuru ndingĩrũgamirie wika na Lari koguo he mundu nake wake uhigire na njira nene agicinyithania gitwa municipality imwe no igwa mbeca ni iroka no ici ciatangetagi project iriku ici cia World Bank Kikuyu na Kabete the same dikio population ni hanere iratarirwo kana ni qualify te gukorwo each a municipality on its own Number 3 Kiabari niyo Karuri no growth population ya Gaciĩ Kihara rural population ya Rwaka no rural population ya Karuri ni qualified na harafu akiri na Ruiru na Jana Thika na kuria kungi na Kiambu town kauga the issue of municipalities on MP makiaria ri magitia municipality ri ni mere governor atiri we don't just want a municipality turenda a functional municipality na we wajie ku fund municipality based on urbanization. The municipality is not about anything else. Ni urbanization. It is about maundu makonaini na urbanization to gimeta tena Gikuyu. Ukuria gucia no ukuria. Kurete muno kana kuria kwina andu aingi muno. Ya, ni kuria kundu kuria urban, kwi kundu rural na kwi kundu urban. Riuria projects cia World Bank ciekire ri ni cia declare ni cia teithirie ona municipal county headquarters itakinyetikinya population ciothe ni cia heirwo status ya municipality. Kucio the municipality kakiuga uhoro wa muthufari ni mwega no tutige guka muthufari ritho ritu turirorete bea cia World Bank because that's the biggest mistake and that is the worst mistake people are making ni tuge ni turenda Kiambu na Rwaka na kundu gwitagwo Wangigi na kundu kuria kungi kuhanona ukorwo ni kwa kura na njira nene muno kuria kungi confer status ya town ni guo naguo ukena committee ya Quran to na town ni rano ni committee again and nenya mwira establish to no watho no kiria kina hinya muno ri governor ndagitige mawira maya ma gutindagika ati akirumia ati functions ndunegera ndo amarute wira moragie ciuria no menye marari MCA ni munene wa board ti ati ni munene wayo no ningi agirehe thina kuri ona no mufutu tondu na MCA ni akihitukagia committee ndetika no ni amanga ndora mavetagi na makahitukia otore ona minister makihitukio kana so I am saying there is a lot we can do with these municipalities a lot no na ke governor akoro na kiundu kugia kukorwo na goodwill ya kuga ni turafatara gwika maundu maya na tukumeka na mutaratara uyu na ni twahitukia maundu maya niguo matura maitu ri makure na ihenya na makinyeke wago kiria kiagirire yes ndenda uhedeke mwatuikirie na ngatho nyingi muno nyothe murathi na mbere na gututumira SMS yanyu ati Jenga muthuri ucio ni asira wega muno I wish magavana no makoro makimuthikiriria ni mugo kuma Kiambu ucio ngiakauga hai Mike muthuri ucio aroria ciuria iria ciothe ndi uragia nginya ngona Kenya gutiri atongoria no athukomi kigo ki uhoro wa horomwe ni urarehe thina muno na andu ingi muno ni marari uhoro wagu hai Mike Munyui ni ndirango kuma Naikuru sex orientation is what you think not from the way one is wired why don't the animals have male animals being gay or lesbians ko ni ciuria andu marathi makiuragia muno thina be na gukorwo uikarite na ithu thina be na gututumira ciuria cianyu tugicokereria Munyui ni tukwariria uhoro wa maandamano yes turona riu o mundu andu matiganite turonire mundu gwitwo Omondi Eric nake ni ohanyororo guku Nairobi ni turona na Azimio no marauga na meguthi na be gwitia mirurungano nake president ni athi na mbere na kumahinyiriria ati ona mungikatia mirurungano eno yanyu tutigwitikiria mukinye kiwango fulani ni hatuguka andu maiguane meta bururi mitabarira ya kimuri ni ngatho nyingi muno ni guthi na mbere na guikarania na ithu tuikirie soke kaida gatariko nene
nĩ ngatho nyingĩ mũno nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ngatho nyingĩ mũno inyuothe mũrathiĩ na mbere na gũtũtũmĩra ciũria cianyu, na mũnyitũrĩ o hau nĩ ndona andũ makĩarĩrĩria ciĩgiĩ ũnyui wa njohi. Ũkorio atĩrĩrĩ, nacio thirikari cia matũũra rĩ ciagĩrĩirwo nĩ gũkorwo igĩka atĩa ũhoro wa ũnyui wa njohi, tondũ ũrakora nĩ tũthiĩ kũndũ ta gũgwĩtwo Mũrang'a kũrĩa Fort Hall, ũraigua kũu nĩkuo testing ya njohi ici ciothe igĩkaingĩra kũrĩa kũngĩ guothe atĩ ciambaga gũtesterwo kũyo nĩyo kebs ya njohi ici mwene region ĩno yothe. Hana ho atĩa? Number one, ũhoro wa ũnyui wa njohi kana ũhũthĩri wa njohi na njĩra njũru kaunti ĩna wĩra mũnene mũno again, tondũ nĩ twĩ mawatho meho ma ũthondeki wa njohi, wa mwĩkĩre wa maũndũ wa njohi, but ndũngĩrũa na njohi na mũtaratara ũmwe, ndũngĩrũa na njohi tu na kweheria, tondũ njĩra ya kũrũa na njohi Mike, tondũ ndũkariganĩrwo nĩ mũrimũ as well, nĩ maita merĩ. Number one, ũguo mũtaratara ũcio ũratongorio ngũcia nĩ deputy president wa kũrũa na njohi nĩ mwega mũno. Njohi kwanza iria citagĩrĩire na limit outlets kana kũrĩa njohi ĩronekera, that's a good process. Nacio counties rĩ nĩcio ikĩheanaga marũa marĩa magĩrĩire ma liquor licensing. Now mũtaratara mwega, but the question is, kiũria kĩrĩa mũndũ agĩrĩirwo nĩ kwĩyũria rĩ, he andũ maranyua matagĩrĩirwo nĩ gũkorwo makĩnyua. Kon ni governor kĩo kiũria ingĩyũria, na njũĩ atĩrĩ ũhoro wa kũhona ũhoro wa gũtiga njohi, for example Mike, andũ aitũ aingĩ matũrĩte metĩkĩtie nĩ gũtwara andũ rehab peke yake. Atwatwara mwana rehab kana watwarwo rehab mũndũ mũgima waikara mĩeri 3 nĩ wacoka. Do you know mũndũ ũcio ni na mĩeri 3 Mike agacoka akareceive nĩ andũ arĩa aratake tararĩ njera, agacoka harĩa nyingĩ ona momwĩraga pole sana, momwĩraga pole tondũ ndarĩ na ũndũ ũngĩ rĩu nĩ oka necoko environment ĩrĩa ararĩ na ndĩrauga ũguo with a lot of nĩ ndĩramenya nĩ kũrĩ andũ aingĩ mahutĩtio nĩ ndeto ĩno mũno ya ũhoro wa ciana cia gũkorwo me desperate nĩ ũndũ wa mũtaratara na nĩ mageretie maũndũ maingĩ mũno. Mike, other mabũrũri marĩa maingĩ rĩ masucceedagi na ũrũi wa maũndũ ma kinya ndawa rĩ tigunya mũcita nĩ he halfway house waima rehab rĩ twĩna polytechnic citũ ciĩ gũkũ na ingĩ cia gũkũ nĩ gũkorwo igĩakwo cihane tarĩ handũ mũndũ arauma agoka mĩeri 6 for example, akorwo nĩ wendete gakothi ga gũthondeka ngari no hote ũhoro wa kũruga keki, no hote ũhoro wa gwĩka maũndũ marĩa mangĩ plumbing na maũndũ marĩa mangĩ magĩrĩ. Mike thaa icio ũretha plumber wagĩte na nĩ njũĩ nĩ ũyũ gũtirĩ, it's true. Koguo andũ aya no mone tũwĩra mangĩruta no nĩagĩe na gakosi karĩa kagĩrĩire. Governor agĩrĩirwo gũkorwo thaa ici ndarĩ ũndũ ũngĩ areka tiga gũthiũrũrũka akĩtwaraga ciana iria ciagĩrĩire na iria kwanza iria rehab, amenye ũrĩa ingĩkorwo nĩ irathiĩ environment, marathiĩ magacemania na colleague na peers arĩa maima nao rĩu nĩ tũkothi marara na ti mweri ũmwe na ti ĩrĩ, mĩeri 6 nĩguo mũndũ ũcio akiuma kũu rĩ nĩ sober up, nĩ agĩa na harata mũthemba ũngĩ, nĩ eciria ũhoro wa kaũndũ angĩka na ena skills cia kũruta kaũndũ kau. Anatiguo my brother nĩguo rĩrĩ ũtige gũcoka tarĩ njero rarĩ kinya rarĩ civo nĩ andũ kĩragwo rĩu harĩa ũrĩrũgamĩra no harĩa ningĩ mũranyua nyamũ ĩrĩa mũkũnyuaga. So nĩ tũkwenda tũrore maũndũ maya merĩ, mũndũ nĩ tũra control source ya njohi ĩno na mũthondekere wao na kũrĩa arauma na licensing na permits iria ciagĩrĩirwo kũheanwo, but over and above that tondũ nĩ mũrimũ na tũramenya nĩ mũrimũ rĩ tũngĩũhonia atĩa na njĩra nene. Ciana ici ciothe cikarĩte cia indo rĩ mena skills atĩ kũngĩthũka ngari hau mũndũ ũcio na taima no ndũngĩona no kũrũgamĩte hau nĩ athũkuma ciringi ciake 500 ya na athondekwo rĩ nĩ aronire handũ angĩthiĩ interact na andũ a mũthemba ũngĩ atige gũcoka harĩa aracokire. So I think the county government yagwo nĩ yũkire netigio kuhangana ati guthondeka populate ati nyamu cia liquor license board anga cia liquor this liquor the other one meuri. What about the other side of demand? Tondu no supply ya njohi tura deal nayo, demand ya njohi no ri, how are we dealing with it? Tondu ra deal na demand na kumeheria from the market kana hari ngionekera ura deal na demand na kudina andu ara manyuaga mundu ngiumara wakathie kinya githogoro maguru agietha riu ku ni Nairobi kundu na control ya ria njohi ngioneka kana ngiuma hau athie kinya Kangemi o njirere arigera uthondeke mundu kinya ona ameone hau ndarena mehutia Mike. So I think we need to look at this as a bigger problem. Nerono ni andu maramenya uria mareka na kugie na cikaro
governor nĩ meta cikaro morani atiriri nĩ atia twagwo nĩ gwĩka nĩ andũ arĩkũ magwo nĩ gũkorwo me haha andũ arĩa maragia ũhoro nĩ atia tũngĩka utige gwĩka maũndũ ma kĩwatho matheri na maũndũ marĩa mangĩhũthĩka sheria na maũndũ marĩa mangĩ tondũ ikuma na gũkũ ningĩ coka na gũkũ rungu a lot needs to happen no andũ aitũ nĩ mekwo na ma health skills iria ciagĩrĩire nĩ njũĩ mabũrũri marĩa mangĩ gũkĩrĩ na mathĩna kũrĩa ciana ithiaga but he mabũrũri ciana ithiaga na skills na ikaruta wĩra na nĩ tũkorwo na kinya honge cingĩruta mawĩra ta macio ya cingĩpost andũ mathiĩ mawĩra mathiĩ mena skills ici basic ũndũ angiuma gũkũ kuna ngiri 10 ũgakora he kũndũ ũngĩheo ngiri 40 kana 30 mabũrũri mangĩ ũndũ wa skill yo ĩnayo those are the things we need to look at the bigger picture tutige kũrora kabica kanini gakuga tũkuoya andũ othe mendagia njohi na arĩa mekaga tũmahingĩre handũ ĩthire because the other side is the demand aspect is still not resolved. Santi sana mundu wetwo Dan Mokorino ukawa tune from Thika gatho nyingi muno Colin Higa watching from Muthega Kikuyu Kiambu County. I'm learning a lot about devolved governments. Yes. Na muno kwa jaha horo wa Rift Valley ni drona andu muno makiurania by the way Rift Valley ri ona wagu no guthondeka integrated development plan yaguo ndakura andu itu twitaga ma governor tumendete muno ri he maundu maitu maingi muno matendaga raia menye to ni mendete go control na corona metikire Rift Valley function Mike ndakura bururi no gucenjia ugicenjia taru Kiambu yagirwo no gucenjia do you know to heagwo billion 2 2 billion shillings sia municipality na icio hatiri allowance tiate ne mane chairman ya tene gera dwake chairman mane allowance icio ne bia cia project sivie thini wa project tiganite the World Bank Kenya Urban Support Program dehana ona shirigio ne mwetha ici no anga marike heana ciate ne mwahe allowance acha utire riu ne thirikari yanyu ya county emenye kuria mukurutirwo allowance na no nyende hure ya Kiambu kana kuria kungimurie marihite allowance kumare na ne rete ndu matarihitwo ni andu kwirutira toro ni andu agima na mune aramenya ici ni mbeca iheanetwo ni rute project not kwenda kana ni tondu thire hau ati ni project ni ukuya twarithie contractor na haha ogwa ati akuniona ciringio na emwe gutire handu muri onania nake akon monanagira na kuna na andu aria mema office ithu tutiui but the board rekonago na control na kugo na contractor ni guti undu kundu ngimwika tondu andu ni makihuthagira hinya uria mena guo gutire allowance ona ciringio na emwe raheo ni mbeca ici you can imagine mbeca irathi into development kugo kinya kabro icio rona ruiru na maundu maria mangiorwo na kundu kuingi na faroro na ihana ine cina carriageway na drainage na walkway icio ni program ya Kenya Urban Support Program ya hemwe turakire haria Rwaka kuma slaughter hau ha slaughter na haria Kianda turamekina na 6 months 6 months na tuhuthagira kinya ugi tondu twathire Kenya Power tukimena matucenjeri tiki na Kenya Power ni thirikari tulikanire uguo makiuga kuruta gitinga kakimwe gucenjia ha ni milioni 3 angacia gitinge kimwe turafosirwo gwikira tukabro next au gitingi niguo makiona ha kugera tondu ti walk ti driveway no ti hari andu ti carriageway ni hari andu maragera walkway uko na terere there is a lot that can happen kro governor na ito matikire gatho tondu na diwisio na governor era semania na board icio my goodness kumarira ingirire I think that's very unfortunate when agent yaku marako implement a project ya 2 billion annually no durasha mania nao na tiuma cokerie gatho kana merora mekite wega at least murania atirire muigwe meciria musejania meciria naku kokera na githirikari na njira iriku we what kind of a person are you at you don't have a minute to have a sitting na body thathatu irakurutira wira wa 2 billion annually na thaa ici no irathi na mbere na ko project ni kiambite kurugama tondu mutaratara ni ugukongi ya niguo na terms cio iku expire mainukeri utigwo na yangi no githii na mbere no kilan no ndiragia no rahota guthii gucemania na guthondeka committee cia guthondeka municipality ingi which is good but what are they learning from ntukwenda tukinye handu ukiran county kana ukiran furulire ukorwo we mundu wa kumenya gutiri mundu ukorwo na monopoly ya knowledge nando kugo ando matige kurega municipalities are good do no governor akoriwe na mundu maki arenda gwika makuongerera ke ndakwira decision ya magoti yago ni kuma gwe counties but who allows
yagunu kuma kwa municipality board yo ni yagunu ko decide and I wish we can even read that provision of the Urban Areas and Cities Act tuone hati hado atiki ni gukithi process ya approve to assembly no makere approve but gutiaga no ti governor agone ko dictate kana ati to no kwagia o dictate ro ati magoti me kuongerera kana njire no as long as na municipality okoraga Mike municipality re rashia boundaries na constituency for example taru Kiambu kana Kiamba Karuri ni municipality na no sub county no ni rakora governor bado no insist ko na sub county administrator yuko CEO wa bodi ya nyule no athire kuhoya kinya shapi na kihato kuma we sub county administrator no wena billion wena milioni 300 ule ndari ona nduru in fact na project yo kayarika ukorona chairman wa Nyidararia na CEO wa Nyidararia ri mundu ro kwali ni sub county administrator na ndo ira yumire ku na watho actually drona ni haria andu acio iri magiruta wira akorwo ni municipality na irashia boundaries na constituency kana sub county the CEO of the municipality board torno irara ni maundu makuri no wago no ukoro the equivalent of sub county administrator because ino ru ni urban area ru gukutikuria kurara no ni sub county administrator those are the things andu marorira na governor marorira todo akwenda ku control maundu o tora ona maundu mai control tene ni provincial administration ni andu ni medete oguo no matingenda mutaratara professional uroka kurana maundu utari na interest cia kimwanya no makatwara na ma twarie maru thaici todo mafururi ni hitu na no makatohe na nio tutigirwo riuma precisely yes katuingire horo wa kindu gigwitwo mirurungano yes twajie o haria thutha piu ati thirikari ya retired president Uhuru Kenyatta aigira ni kwagire mirurungano yari miruru muno twamionaga guku etagwo tiagas agamande aga Thursday mirurungano yari miruru muno no kona andu ni marakarire niho turaigua andu mari yumiria maraita Nairobi business community mundu gwitwo dinoho wa something wari na medega miraihu muno mundu wa kuhuraga tu na maitho ona utari muraraniria gukigia mirurungano yari miruru muno mirurungano irithie irehe nginya ngeithi gukihorera bururi uyu wakahinda gaka nyingi ni turona ogaceroka ugakirehe ringi ka mirurungano nima gutire mbura nima gutire irio thogora wa muturire no abatirite muno maundu namo ni mathiete macenjetie muno mirurungano ino nayo atia mundu gwitwo ino yothe ya Azimio na kuria kungi ni turona nyingi andu ta Nyamakema traders marugire nao ni megukira magie na mururungano niki he Musaina nake ukite akaiga duka yake nyingi nayo irathie kama undercut mirurungano ino igwikate na muno makiria kuri mavururi manaja magiturora ithwe na economy itu Mike juge of course mirurungano ne kiri metikirie ne katiba na nekirawo mirurungano ikoro ndugathie mirurungano kiri na matharaita ndugathie we na matharaita na ugirurungane na njira ya thayo naguo watho gakiuga ni wega ukire borithi ni tugakorwo hana niguo magikwira ati hau reigo gakorwo ri heno gwati fulani tona ni hakoragwo irima ni hakoragwo nyamo njuru muno ingikuria uthire tiga guthie hau we tatwire handu hangi ungithie basically turauga niguo ukie na order tondu ni turikanire ha right yaku haria yakinya haria mundu uri ungiambia ni ya mundu yaku ikinya mundu ucio ukirire athie kuhingura nduka ena mathina ti mukenu no ena mathina maingi muno na no ni onire atiriri weri thina wake angiunina na kuhingura nduka aje ko enderia ria kwenderia koguo ngimuhingira nduke okirire na thayo wake na decide right yake ya kuhingura nduka to ni amirihire ni kuhuthira ri ni ku exercise ri we right yaku ya kururungana ndego ni kuhinga nduka iriku iyo wakiuga atiriri mirurungana ya andu Nyamakema na andu aya angi magikona na Azimio gucia ino tiganu anini tondu ino number 1 ugirora maundu maria maragitio ta masava na maundu maria mangi nima no wega ni kuhingurwo but tugaga twi bururi huthagira watho na katiba na bururi uyu ni uwi ni wagire githurano okiria twikaga every 5 years ta democracy na katiba itu na watho yugite
mwarikia gukorwo mwena githurano oria giathie toto mwaka githie wega option ira iho ya keri ni guthie gotini ya Supreme Court ndu akiu kinene githurano kia president na ni mwathi Supreme Court maigira evidence yanyu yothe metha-ini of course ni gukiri na igotini rikinegera gikauga thiku iria iheanitwo ri batingihota kurora ti jiganu no ni cio ciho tha ici cia kurora cira uyu na gutua matua maguo na itua riu ria tuo horo no arika koguo ri ndiguona hena solution ingi igionekana in regard to the toyo ya kuga ati riu no acindie kana uri utacindire I think people should move from there na andu aingi ni mamuvite kumanagia na hau no riu gakiririkana Raila nake no musiasa na no mwaka ikare relevant politics no ikara relevant ndakariganire thiini wa ndakariganire Mike ni ria ndarugamite kuria kia bahari tugicirwo ni the late Paul, God rest his soul, nomination ni ndia kiambire gukihana ta ndirake mu support akirute wira riria gwokire githurano kingi tondu ndikiri my brother etagwo Kariri Jama nake ne athire mung'ethaniro uyu mung'ethaniro no wonekaga to wanegena na ni uga hati na thiwe gati na thiki riria gwatuikire na by election yonekari gwatuikire my brother Kariri niwe wina ground andu ara marauga uguo ni ajubirie no yakwa no ndu ni tondu mundu ucio ni anonekanaga we tondu atigire uratongoria niguo ekike maundu maria murakenda gwika ta mwena ucio wa thirikari tondu kire jubilee riu gatuika we nduri na ki na ground na andu ground dio igagwo hana ni no njero kamera umenye ground dio ground ni ndu what I'm trying to say is Raila ndangenda gukorwo atari na ground by way of visibility fu no mwakanjiririe ki maundu maria angika ni ndu wa visibility unfortunately maundu macio ni mega no magikinya handu matuike ru ni matuika makurugamia mikire ya maundu ya andu aria ngiri ngwicia hau niho icio ingikorwo iri utuike ru Nairobi ndirikarika for example na to wikarika ati tondu ni uramenya he mundu woka gutwira nduka niguo yoka igwa wina guo apprehension ati ndungi ona nduraigwa to guka Nairobi yo tondu ndui gugukwahana atia that kumenya kugithagathaga ukiugita kumenyekana uria ikarite ri no muhaka tukieherie na gauga iyo niyo discussion ya gono gukorwo iyo mundu ni exercise right yake ya kuga uria arauga ya gwika maundu maria areka no menye Raila Odinga umuthi agithiete press conference hadu maundu maria kuga in fact ni raithi ugukora magikorwo me headline ici ngisia uria Kenya Kwanza thirikari ikire ri me ukame number 2 ugo ni aheagwo ya time communication around these issues the cost of living iguru that is for a fact na nirani liko haruruka ave na Ngai ni arateithia mbura ni kura ni conversation ya gono gukorwo iyo but conversation yo ndigakorwo atiroka in a way atiragiria kinya mundu ucio ukirire rudana hingura nduka riu ona ni ahinyiririka makiria in the name of atiru no muhaka ohe space andu mara express na njira ya makiu ku express nayo na ni rathi uwe kahana teraruga ki ngwiciria ni horo wa migomo ya mithembe ori no jigwe ndirateithia for now na ngwiciria andu nimekonda maranirie mauge aca there is a better way of doing it nima ika political rallies weekend akonta kudrona wathi Kakamega kana kuria kungi ni sawa ikaona Nairobi weekend tamucemanio aria maundu maya let people start following you let us have a proper petition niturania ati ni maundu mariku maguno gukorwo magicenjia but don't tika kumitwara faraini na street ine mithenya ya wira mithenya ira andu maguno gukorwo magithairira tondu mundu othe ni gwithairira arethairira my brother na utuike ni wake affect muturira wa andu kana no wagiria mundu ungukire wira oke wira kana he mundu afujirwo ngari yake na ringi arari na insurance ya third party ya we mundu ekirwo maundu maya he mundu agia na injiri ya muthemba uyu na ndangiuma na njire tungihota kuheria maundu macio ri no gwagire horo wa andu anyama kemana uri I empathize with them na ciro cio wa mucaina ni nurigire kuingira ni ndirira unyita wega na juge hena maundu meri it's a balancing act tondu hena mwendia na he muguri mundu rara ini kuri ari ni mundu wonete kanyamu angiona it's an extreme case no onaga rori ya migate yagwa andu ingi mabaku ya migate
na nä må tugo må by the ti wega rä u ona ti yao maikamba gutharaya me thĩinĩ maramba kuoya mĩgate na kwanza mũno mangĩkorwo mũndũ rauma thĩinĩ nĩ ora kana nĩ atwarwo kũrĩa gũtwarwo rĩu mĩgate no magĩthira yothe it is a bad habit but the truth is mũndũ ũcio arĩga reke ambe ahũne ũkũbalance atĩa ũhoro wa mũndũ ũyũ wareherwo indo na nĩ mũkenya bado wĩna right ya kũgũra kĩndũ kĩega na kĩna bei ĩrĩa yagĩrĩire na nĩ akĩona kĩhaha na nĩ athiĩ na agũra na nĩ agĩetherera tondũ mũndũ ũcio nona ekũrĩa hakuhĩ thĩka tondũ gĩkinyĩte KU-rĩ ndũgĩkinyire Rũirũ koguo nĩ athietherera ona kĩũria kĩrĩa twagĩrĩirwo nĩ kwĩyũria nĩ atĩrĩrĩ tondũ twĩna andũ a biacara nao-rĩ mũcaina ũcio-rĩ nĩ kũmandakat aramandakat in terms of competition agakorwo nĩ aroka na undue advantage akamaiyĩra maitho kũrĩa source-rĩ agakorwo no aramanufacture na no aragĩũka kũretail gũkũ hagatagatĩ-inĩ information iyo-rĩ yagĩrĩirwo nĩ kũresolve no tondũ gĩgatuĩka no register gũtuĩka wĩna biacara gũkũ-rĩ ũhũthĩrĩte mũtaratara wa kĩwatho ya ũgathiĩ ũgagĩregister kambuni either as a branch kana kambuni yo nyene local yonetwo nĩwe na ũkaigĩrĩra maratathi marĩa magĩrĩirwo nĩ kũigĩrĩrwo metha-inĩ kinya nyamũ ya KRA ũgakorwo ciothe ũgakorwo nacio na wakĩheo marũa ma kũruta wĩra indo ka import ikagerwo njĩra ĩrĩkũ tondũ nĩ kwagĩrĩirwo nĩ gũkorwo na karũgano nĩciro itinagera karũgano gaka kana itinakinya kũrĩa kũngĩ igoka igakinya haha it is likely mũndũ ũyũ nĩ arathiĩ kũrĩa ndo nĩ mũcaina-rĩ nĩ arahota kũnegotiate kinya maybe deal njega kuma kwao no andũ aitũ makĩgũra-rĩ magakorwo matihotaga kũheo deal ta ĩrĩkũ which becomes now an undue advantage on him ĩtondũ nĩ gũka kwendia njĩra ĩrĩa ekwendia ũrĩa ekwendia rĩu tũkuga atĩrĩrĩ ũyũ nĩ mũtaratara wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ona aragĩrĩirwo hihi nĩ gũ-subject ndio kana competition authority ĩna mandate ya kũdeal na story ta I believe so tondũ wa maũndũ ma competitiveness na yonekane wega na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire no nake Moses Kuria waziri ndũĩ ti mũkĩgu akorwo he mũndũ mũgĩ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ nĩ MK na MK nĩoĩ wĩra wa kũheo ministry ya trade and investment ĩtagwo mĩtĩ ndiũ kana nĩwe ũguo trade na industry ĩtagwo mĩtĩ don't be surprised ĩtagwo ministry ya mutha nĩguo ĩtagwo ministry of investment trade and industry mĩtĩ nyamũ no rũrigie ũkaneo wekĩrwo ngingo o ta rũrigi rũrĩa na our deputy president wa kũdeal na ũhoro wa macani na kahũa na indo ta icio iria ciĩ Mount Kenya iria ciragire andũ last season ithuro hĩndĩ no thirikari ya Uhuru ĩrarĩ ho nĩ andũ agĩkomba nĩ andũ a Nyamakima na andũ arĩa angĩ nĩmanegena mũno na makiuga indo ciao ciaturwo nĩ counterfeit nĩ mekwo maũndũ maingĩ woya waneo rũrigi rũu werwo atĩrĩrĩ nĩ wongeresolvera andũ a mathĩna maya rĩu no makawambĩrĩrie handũ it must start somewhere tondũ andũ aya nao nĩo gĩa njata China oigua na andũ angĩ kũgweta maikara Eastleigh he ũrĩa mwe kũruta wĩra hamwe to the extent that no ũremwo nĩ kũdeal nao in a proper way in a judicial way tondũ akĩũru mweke ravo so rĩmwe gũthiĩ extra judicial tondũ rĩrĩ nĩ he ũrĩa egwĩkora thĩinĩ wa watho na watho-inĩ thĩinĩ na nĩ ara balance akamenya atĩrĩrĩ so long as nĩ Mũkenya ndarehera kĩndũ gĩkĩ na nĩ aragũra-rĩ na nĩ kĩrakinya mũciĩ na nĩ kĩega-rĩ rĩu niĩ ndatiga wehũranaĩ na wĩra Mũkenya atĩrĩrĩ tũrenda tũcokerie andũ a Nyamakima nĩguo mwenderie ũgoro hanini ona rĩu conversation ĩyo nĩ conversation ĩkũrema rĩu waziri nake nĩoĩ no mũhaka a balance maũndũ macio na ngwĩciria ĩno nĩ conversation ningĩ twambĩrĩria if you ask me no nĩ conversation ĩkũrehe maũndũ maingĩ mũno twamendi kinya mawatho marĩa magĩrĩire ũhoro wa mũndũ araruta indo kũrĩa ate irakinya atĩa gũkũ na kiũria kĩnene ũguo tũririe import ciuma kuma China-rĩ nĩthuĩ tamenyekaga yuma kũrĩ ithiĩte na kũnegereire na kũrĩ is it possible no cio citakĩ declare gũkũ he mũndũ ũngĩ ũkĩrĩrĩire harĩa gĩtingĩ-inĩ this is a big conversation no andũ acio mena right mũndũ wothe ũrakĩ import indo ena right tondũ hota gũkora mũndũ ũrĩa ũngĩarendia o bei ĩrĩa ũragũra kũrĩa na over and above that no ũgũre rĩu we wenderia andũ kuma kũrĩ we koguo nĩ tarehire source ya indo icio Kenya akinyia gũkũ na akorwo na raithi bado gũkĩra ũrĩa we ũngĩkorwo ũkĩenderia andũ it's a big conversation ya ku save andũ arĩa maragũra tondũ nĩ maraindo indo cia raithi na gu save andũ arĩa marakĩendia tondũ nao nĩ makĩinvestete na biacara ciao na nĩguo mekaga no nĩ gũkwenda rũgano rũroro na njĩra nene kũmenyekane atĩrĩrĩ toko to ũyũ
ni maundu maingi no nikiareka ari ange matareka. What is this that happens? Relationship itu na andu aria mena kure meka appreciation inspection indo iroka ri na relationship ya KRA na ruhonge rwa mwena uria rwira ruhana ta KRA ri ruhana atia niguo tumenyage awia nitukorwo na information about uria Kenya rathi na mbere maundu ma imports igakinya guku na due process andu ani mariha magoti maigakinya indo ici makinyetie ha na iko ni marariha na mu Kenya ni rariha niki giki kiratuma ituike fundamentally cheap ati ona heno tiganu munene muno ni arahota kwendia na njira iria arenda kwendia tondu agikorwo ni price yago no kwendio ri na mu Kenya onake no ahote kwendio arehete ri then there is a conversation wago no kurania ndero twikirie no he undu roka meciria-ini makwa atiriri yes uri urugamirire ochuzi acio akuria na kunyama kimana kuria kungi yes ni mundu ugitwo nyoka bi murata wakwa muno yes ndu wake Kim no kiuria giakwa ni atiriri gaka ti kahinda ka andu aya kwanjia gwiciria undu ungi isn't it ura tuga na githungu the writing is on the wall ati haria thi irathie either inyue munyitane murinyu othe andu aya nyama kima na aria angi mwanjie iganda cianyu guku bururi uyu handu ha guthia caina ucio because again no ku kathirikari nenge na tigo guo no ukandu mena mayo mautwika ati nie ni ndaingira ndege na ndathi nderehera indo icio ciothe mwaka uria ndenda gwaka ogo ni flat draka ni nguingira ndege thi nderehera indo icio gukira guka kugura kuma kurio maikara tukiwa uguo ri no fururi umurega vitima mutire handu marekane uria kugia right I mean tajiriria kiganda kiu rajia kwari horo wake ukoje ru maita mana mojo import todo the cost of labor here itwikaga iguru cost of a lot of things is iguru na muno ru na the other factors of production on at mugunda tageria kugura ka mugunda tha ici ugeria go set up kindu the bottom line is kwina traders na gukiria andu aria mekaga aguthondeka iganda ona trader na kale ona right yake tondu ni ma China no export agido na US na kuria kungi ti atende twarite magaido twago nukurani atire this aspect ya competition ire tondu ni competition ya so long as we tiwe wika monopoly ri na noiga moja inocio araugire atia araugire ni monopoly ararwa nayo na diregwa ta andu amarari horo wa monopoly maraiga neiki ni we araiga he mundu twago nukumenya atiriri na conversation no kodega ni conversation to conversation ni andu nimekwaria andu aingi ni tuhingururwo survey no ya ndeto no ya horo wa China tumenya atiri andu aya for example aya matarihire magoti billions of money ri nuthu ti declared near is it possible acio nio marehaga indo ci makenderia andu aya magakorwo no kurio na maundu maingi number 2 uyu we mwenyewe uyu uri tondu he andu araruta indo ici araruta na bei iriku and kana Kenyans no menderio na nyamu icio na ikorwo mundu na kuria akorwo kiri na mutaratara wake wa guci produce ri then what do we need to do what can the government do niguo protect andu aria me traders me guku tondu andu othe matingitwika ati ni matwika industrialists ni kuria andu matangihota kwanjiriria iganda traders me ku protect atia and on the same note is it possible indo cirimo ni gikorwo ci expensive for nothing ne broker ci hagatagati irongerera bei to the extent mundu wa kawaida ri no korwo no ireho na njira ya gino ikorwo ci cheaper so I think this is a conversation we need to have na tumenye nia who are these players mali twareke maume tumenye nia sava ihigoro ni higoro cia China kwese tukwajeria tukugenda na session tukuga fungua sava we need to know asante sana ngalo nyingi muno ko nengenagio ni maoni ma muthuri ucio ti Munyui tariu njetereire plumber ni undu wa repair ga kioro guku mucie no hope you know naona mundu wa kuruta wira ucio gavana no yandu ta trainee bandu 50 nena polytechnics auge ndamuhe bure mugutrinu ha bure meri ganona muko qualified plumbers na mechanic na mari kiari agathia kama hebea cia komberia kaundu ga kunyitana niguo maji gwetha kiria no kero we akorwo we na nyumba oraka turenda uruti andu eri kuma this pool of andu atuma trainetwo ni through the area of county government uruti andu eri kana 3 as a condition you know na wishiri monino duke governor for 15 days ugamira hau
Togai called the deputy waku jitagwo Mwangi nyumba itu guku Nairobi viwandani Nairobi no guthira barathira ni njohi OCS na thigari ciake no kurogota marogotaga mbeca heu ngarauga Jega ni ndamugeithia guku Duberi ithaa ria gatuma ngari ya borithi yukaga ikioyaga mbeca irabu-ini cia wines and spirits tuteithie rurire ni ruguthira pole sana asante sana ngatho nyingi muno tuikirie tucokererie na haria tugaga hagutiri ha ngatho nyingi muno tukiingira hau hagutiri ha Munyui andu matwandikiire muno guku uyu akauga njohi ndenyuagwo ni kwaga mawira maheni pio thina ni guthaya kwa andu aitu ati kumite andu miena na mena kuruta wira which is true wathi gucaria mundu ungikurutira wira ona nie mwenye ngakora ndoya na kuma githi ngoya na kuma mwena uria ungi tondu anake itu wageria wa murehe hau ndarehete anywa koma kwa ngurwe nake akauga guthara mugate ni watho wa hiti namba 7 hindi ndakomagira gakonia kambuni fulani ikihia ngithara mikondoro kuma hau ngiarura gakonia he undu na SMS nisi ngirite nyingi muno andu marauga indo fake ni nginyu matukaine please let's beware uginake akauga indo iria cia kananirio kwendio ni matiangi ni nginyu duka watu wachunge sana TV unafungulia 30 minutes inazima siku mzima ulida TV amyaki ekahiyoha ikahora ucio ngakauga let's think more about production and value addition than lamenting about Chinese shop and Somali traders in Isli. That guy is very sharp. I think he should be the CS. I wish our very own MK had the same reasoning. Akauga very nice show asante sana mudo to Collins igani gatho nyingi muno ndako nawe mitambo ino akauga let our local traders learn from Amazon concept and Somali traders they import in bulk from China kugo no tuthi tugithomaga in fact wanze ori ya concept yori ni marehe ni macikire mtandao-ini na makadeliver marehe me kindu kimwe ma consolidate toro na mashani umageria maku no mothe magithii kuria mathia me kindu kimwe na bia cia kuiga gukorwo fegi ucia ni tukwenda tukinya hau na ithu tukelan tumenye maundu manno makamacenjie number 2 horo wa andu gutuika mone skills ya kuruta wira niguo matigana na njohi ni very important tondu tikuga andu aria me mawira guku na mena mbeca nyingi timatinyua njohi onacio no marakua na njira nene muno ni njohi but ucio no amenya at least uria uraga undu wa gukorwo agikari that's a special case itondo na depression na mundu mangi no mageuka ni undu wa kiuta kiuguo no we no ndungikari riu that becomes our choice na kono no ukiagana. Okay, santi sana mundu wetwo Morris ukauga greetings to Munyui mundu wetwo ukauga tuanze cottage industries hapa Kenya and I think uhoro wa cottage industries ni ciaretio muno no kawali uhoro wa cost of production the government no mwaka ukire riu yuge ni raheana kinya tax waivers na tax teithia ndu na tax special cia andu aria maranjiriria maundu ta macio niguo ciukire niguo ciikike maundu mamwe no twikire guku Mike I agree but the governments must come on board at both levels cia county aria mena migunda reke ma release migunda iyo ona no maheane magoti maria magwo nukurihio no magorihio na njira iria yagirire mundu randika andu kana reka akaheo maundu motivations na incentives cia gutuma eke kiundu we can do it yetu tutingika na no mwaka turika by the way do you know bururi urugamagio ni njohi na airtime which is very scary we are not an industrial country atene tunywe na twaraniri ni njohi ruta magoti maria manene na nyamu ino tuhuthagira guhura thimu na kuingira internet na asha we need to do better than that
he mundu auga haha meciria maria wi namo wagirwo no gukorwo wi CS nacio appointments ya CAS appointments ya CAS ni ndronia ciekirwo ngatheti-ini na maritwa mararehwo shortlist irareho ya maritwa hakuhi 200 me kindu plus na kurani marendekana ndo igana ni 22 kani I think it will be to department ire we ukona tana bemo na PS most likely na kukirimwe ikoragwo na CS iziri kwi ministries na CS iziri no unduria wakumakania muno Munyui ni ati tukirora andu acio othe marari hau one urakora nginya mundu urari governor arenda gutwika CS mundu ukoretwo ite-ini icingi nenda gukorwo CS andu aria mbeu njithi aria me hau aria ma shortlistirwo ni anyinyi muno ukaigwa mundu warianga MP kuna nikiti hoya riake hau gucoka niki ni kwenda andu ani kuigwa maigua wanengerwo ngari ya thirikari ukaigua ndukwenda kukana merekereria na tugwika atia twanji kurehe riu mbeu njithi new thinking you know thirikari ino ni njeru igiuke na andu angi eru tukuigua ni mathi handu iti cia kuheo ni korona karugano kaingi muno Mike cio tondu ona kono kurekwo interview you know it is not a coincidence ati andu acio ni riu ari onona almost 50% ni andu mawokete na Kenya Kwanza na njira nene muno ni andu a Kenya Kwanza most of them na njira nene na nironire kinya agitwikire hedira uratuika he angi mekuriganire hanini marongero samahani ni kuri ni typing error ya uru samahani I think Kenyans nimekwenda matie utinda makimakio ni maundu mama manene ugorora wira wa CS na ni mwega biyo is the equivalent of an assistant minister to a large extent no negitikiega especially ungekorwo na political goodwill reciria ria horo wa siasa okay utarenda ku disappear from politics kana mundu urakira uko haho uko tondu tikio gitigia PS for example PS ni mundu uragiuka no urakira accounting officer wa ministry niwe ureka maundu hakuhe maria mothe magu no wiku ko giti to a large extent ni gitigia siasa na itisia siasa igithia kuri andu a siasa to a large extent na to be fair with thirikari ya Kenya Kwanza na especially UDA andu ana mararugamaga nini ni ndrona makiona ite makaho tigiti akawajiku medho senator senator witu wa Kiambu andu aingi ukona ni haria urabatara thirikari kana kiama gikuonie ni kira recognize horo wa youth na kiri ni kiroka getikiria no gathie na mbere no ga support no ko ya gitikiu but again horo wa itici cia u create for political expediency wici ento kinya handu turani atiri do we really need them totaru thirikari no irathie na mbere ti ati ndirathie na mbere ndio gatiga position ino ya create ni Kenya Kwanza ya create ro ni President Uhuru no nake akime create na njira ire tagirire tondu gitikiu gikreatagwo ni Public Service Commission kana ko president enda o create giti no ahoe Public Service Commission imuteithie o create gitikiu agicreate na gigituike ni kirihuthikaga na njira ino iticio ngirora ri ni siasa to a large extent na riu maundu ma siasa no muhaka mariuka ciuria na riu thaici tutikwaria muno we terera riria maritangathwo ito matigio kothe 200 matuike niyo iticio bado no uko ningi na kashagaca na inegene ringi na ona gutiri kindu kiuri ta kugwetwo cokeri wage ici ari aria megukona depression ura wagwetwo no ndanona no mucio o ene mahirwo wira riu he andu moyo mundu ucio urakirwo gatheti ni wira riu ndiuro wahota kwira ningi andu mucie he undu tathire na mbere bica yaku itaimire wega kiro nyamo ndona kabisa uragwo ri passport size so but I think to me andu matige gwiciria bururi uyu ukura na njira nene because no atuika CS and I'm saying this with a lot of respect kana no atuika CS mamenye iticio thira create no guteithiriria president akira ni thirikari na njira enda kumiran no akawika kiwatho no uria turathie na mbere Mike niguo andu maragia na awareness nene ya siasa
uria andu mahanaga 3 years ago tiguo mahana umuthi kuraria horo wa kaundu gaka ukaigua andu othe riu ni mara contribute ni mararia there is a conversation ni maraniria riu mena awareness nikiona kinya giti giki ri kiari oroho na arateitwo mama gakiheo giti no tutiaragia horo wakio no riu thaa ici ni turaria horo wakio tondu ni kirokire na gioka environment ino ya kurania na andu aya nao na nä tå rä kinya handå mike må ndå agwa gä thurano wa inå kaikara må ciä tia å tinda å kä mwa point gä tä kä ngä tondå må ndå å nä agwa he handå arå ndwo nä raia maigatä rä matiramwenda no nä wamå ruta kuu roko wamå rehe national rå arasavu eta assistant minister ateithie Kenya nzia gima no wake nä atuä kire ndarateithia ona matiramwenda na matirenda kå muona I think we must get to a point angĩkorwo nĩ warå gama tå cenjie mawatho tuge ndwago no andu aria matago no qualify ko nominate ko heo ite cihana ona ari ni ana ari angi na ari angi niguo akorwo wewe nda ko nominate ite cia CS na ire ingi kana kuheo maira macio tukarugame from the onset ajia kuyaririo ro ngiheo maira macio from the onset niguo riri andu aya mokire ri meharirie ati no masavu thirikari na njirenge matire tio we warugama ugatengena na ugu ningi ugeka ate na ndirego with a lot of respect that is totige cenjetie but we must get there niguo riri andu magie na kanya ka guteithia na gucenjia bururi no ndutingituika ati mundu arari governor wagwa Nairobi watu wacinda wa serve miaka iganona ni waima ni wathie wageria kurugama kundu gungi o governor ni waremwo riu ningi ni twagukora riu niwe CS na nä raremetwo nä Nairobi andu maragutunya makubite makuhete marakuma na kuria kungi na nä kuraihu muno na Nairobi koguo ungiona ugu Nairobi na kuria tiko conspiracy makiaraniria kuna nä kuraihu muno kuria rarugamite na ugu no ni we ni ronekana andu matirona ungitongihota wira no ni wacokio na njira ingi ati uteithiririe waziri ura tukuhetwo ningi mweru fresh umuteithie ningi guthukia mutaratara in the name of gutho no tugiite tukionaria so I think to me we must get there mundu agwa andu aya mathie ruruka gati no muhaka uri muona board fulani ndariaga handu ri I think that is wrong that is very wrong get new blood now moke duko ne Dennis turali horo wao ne igira tuike CS na tuone muthaniro wake mundu ungi oke igira that is a different story no ti mundu anatuika governor anatuika andu nyingi na guku na andu ni mamuikia nja tukirikiria undu gwitwo mbeũ njĩthĩ rĩu na gũcaria mawĩra maya tondũ ngwĩciria nao maikaraga handũ kona mũndũ ũyũ nĩ tũĩ nĩ amakaingĩra koguo na ndwatwara nginya CV yako na ndũrenda nginya gũthiĩ kwa approach wĩra ũyũ ndũrenda tondũ no meciria maitũ nĩ moya atĩrĩrĩ akĩrĩ ang'ania maheagwo mawĩra maya twĩka atĩ tũcenjie mentality ona mũno kũrĩ mbeũ njĩthĩ ĩno ya bũrũri ũyũ I think Kenya Kwanza na mũno UDA tondũ Kenya Kwanza kĩna ciama nyingĩ oguo ndauga nä ronanirie royalty can pay wici ari andu anini aria marenda gũserve thirikari ya William Ruto reke merutire na metume no makaturore ino titere rari ya Uhuru na with a lot of respect uraka maundu mothe kinyoge kamenyonyo no karuta nguo kahura soma sort no makaiga bado nduri qualified gukorwo gĩserve thini wa thirikari yo magetherera mundu na handshake igi koguo ndigwiraga twarwaga na ocianyi guku TV guku sister station aikarite mwena uria akiuga Uhuru ni muru na ndangiteithia na ni wa hana tari akauga maundu maria mangi twehugura uguo kufumba na kufumbua ri ugakora niwe CS no yo turagonega nawe muno ndrona kindu ta kiu kauga thirikari ino nironanirie oratha Ruto na William Ruto nironanirie atiriri royalty should pay akunyita wewe mwega yona andu marauga hano tari I don't care no wiroyo warugamire na mundu munini ingira haha no warugamire na nini no warugamire na kiama gia UDA ukane ukuruta wira handu haha hari utekuhota ntukumenyora tukudili na tondu ukirio mundu munini na tuonete na young politicians maka make small mistakes here and there na matirahuro akamanyita akamathondekerera kugwa andu kugithio guori then to get those positions kindu kiria andu anini marani ndigweka no kwirutira na kumera na gweka maundu maria makiagirwo no gwekwo of course ugitara ithe cia thirikari no ugitara PS na CS no tukania na mawaziri tigikirite magana meri Ũteti nĩ ite nyingĩ muno ni ukwenda ukorwo ukunge mabodi maracagũrwo ni rona andu
andu eciragia ona matire handu marokira kuringana na mana tirito ri ukona mundu ucio ni ahuro na ni acokio to ni mundu wa bata thini wa society. I think this is a learning process. Na andu aria marenda guingira into politics kana aria maranagisia maru majie kuona uria mundu atiritagia andu. Riu ndirego gwa ati ni undu ndirenda kindu kana ki uria mundu aguna gutreat mundu ararugama nawe. I think William Ruto can teach Uhuru a lot of things on how to treat people adora magutritagi wega tiga koma trash tiga kwirwo ni ngania we ni umuonaga mundu ni umuwe na ni ngania na ni agusabagi wega no we rwasha da tiaja tosha boga no nduna mugeria agwe aeke ati one haria tangika ati kotangi mugeria. I think on that one Ruto scores very high. Na gwiciria it's encouraging kugo mundu munyinyi in future na eguthia gituika creative ageko nduri ungi kinya haria gukiagirire and we pray so. Na wadu anini merutire technology ICT ni kuombesha ile maundu ma urona marahinguka mothe nyidironia kinya TikTok aheyo wira na diure raga dimurumagirira ndironire hai kumenya mawira makini ma mithemba mingi na mekuo let andu merutire na ndira hope ni go stabilize bururi andu matige kuhuta niguo tondu nayo muhutu ndukihota gwiciria niguo andu majie gwiciria marore maundu ma mothere on county governments riu ni cirore horo wa ICT na ku encourage andu anini how to go that direction and how to make money. Kiambu turiganitie na Nairobi twaguno uko turi andu atongu muno ni undu wa opportunities ironeka Nairobi na kiria Nairobi irabatara twina kio Kiambu. So a lot needs to work na relationship yago no work na njira nene muno niguo andu aitu mateithike mario haria mari. Asante. Yes. Asante. Ngatho nyingi muno ningienda tuthiange na mbere ni mathaa ni mathaa twacokia ngatho. Asante ni kugia na kanya kau gaguka twako tukiaraniria ni nje wiki ino enge na wege ukahario maundu mangi nyingi tukirora maria marathie na mbere. Asante sana ngatho nyingi muno na asante sana mwirori witu ni undu wa ukorwo hamwe na ithuĩ rucini rwa umuthi na guikarania na ithuĩ. SMS yanyu na kuria ndona kuria ta mundu witwo Esau Kioni Jr. Arauga the China Square issue will open a Pandora box in terms of foreign investment stroke investors. Akauga the perfect competition is the way to go in controlling prices in this market. That's why for example President Ruto launched Taifa Gas to bring more competition, thus the price drop. Kugo ni horo twagiro no guthi tukiuranagia ati ona tukiuga andu ande mathie ithuĩ na ithuĩ tuhote kurehe indo citu ni kuri mitaratara na maundu maria magiro no ko makihanika. Ni ngatho nyingi muno asante sana. Tucemanie o haha muthenya wa rucio thiini wa tabarira ya Kimuri kumanagia na haha na muthenya wa rucio bathe ni tukariria muno nduigiriri TVET no go turarie horo wa kindu gigwitwo tutirona plumbers tutirona mavudi mangi to riu heka ndarutirwo have kuthie gucaria mavudi kunene muno koguo rucio ni twako tukariria macio na maria mangi maingi TVET kothi cia moko ni twajie gucokia meciria maitu horo ucio wa kothi cia moko. Asante sana tugicemania muthenya wa rucio kumanagia na haha ndi mutware mwe nginya mwena uria ungi wa studio kuria nake Wangeci standby gututwara matura-ini. Wangeci ndakurora uguo smile winayo weekend yaku irari ya kata na shoka. Asa ndiranega na weekend irari njega no nginya tukirute wira madene ya kinya. Asante. Thegi muno Mike ndirenda tuthie matura-ini mwirore ritu korwo tukimenya maundu maria marathie na mbere na tukianjiriria kanitha ni yumirite kuruta mawoni mao megi itua ria igoti kurumirira itua rigimainie na LGBTQ makiuga ate itua riri ni rikurehe uregenyuku wa mitugo na guthi mugaru na urutani wa kanitha. Kuringana na atongoria kanitha aria maritie marauga ate ni mekuria munene wa watho guku bururi-ini gucokia cira uyu riko niguo itua riri rigarurwo na igoti ritugeria mitugo ya ndoire na urutani wa kanitha kuringana na maandiko matheru. Mwandiki witu wa mohoro kuma kaunti ya Kiambu ni araraniria na muikariri wa ndudu ya ahunjia kuma gicigo kiu kia ubunge kia Limuru.
nĩ ngatho ũranyamũkĩra kuma gũkũ kwambĩra Limuru kaunti-inĩ ya Kiambu kũrĩa ahunjia atungatĩri ũndũ ũmwe na atongoria makanitha mathiĩte na mbere kũheana mũrũgamo na mwerekera wao wĩgiĩ itua rĩrĩa rĩratuirwo nĩ igoti tũgĩru gũkũ bũrũri-inĩ rĩgiĩ ikundi kana ikundi ciothe atĩ no ciĩtĩkĩrio kwĩyandĩkithia kũringana na mũrũgamo na matua na mendekithia mao, na makauga igoti rĩtineka kũringana na ũrĩa kanitha ĩngĩendekithia, na tũkanyitanĩra na ũrĩa nĩwe mũtongoria wa atungatĩri gũkũ gĩcigo-inĩ kĩa Limuru othe a kanitha cia kĩroho gũkũ gĩcigo-inĩ kĩa Limuru. Hihi wĩ mwega, na nĩ kũrĩ na itua rĩratuirwo nĩ igoti rĩgiĩ andũ kana ikundi iria tugaga cia hũra ũmwe no makorwo makĩyandĩkithia na kũnyitana ta ikundi. Hihi woni wa kanitha kwa ihinda rĩrĩ wĩgiĩ itua rĩu rĩa igoti nĩ ũrĩkũ? Njĩtagwo Bishop Garoya na ndungataga na kanitha wa Soul Winning Revival Churches in Kenya, nĩguo ngoragwo ndũgamĩrĩire ta general overseer kana the presiding bishop, na ũrĩa ningĩona ũhoro ũcio wa nyamũ ĩyo ĩretwo LGBTQ nĩ atĩ ithuĩ ta ahunjia ndũgamĩrĩire gĩkundi kĩa Limuru Pastors Fellowship and Senior Clergy, nĩ atĩ ũhoro ũcio angorwo nĩguo ũgũthiĩ na mbere nĩ tũrona ũhoro ũcio ndũngĩagĩrĩra ona hanini, tondũ kũringana na kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa kĩambĩrĩria 2:18 Ngai nĩwe wonire atĩ ti wega mũndũrũme atũre wika, na ũhoro ũcio ũkĩandĩkwo thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro. Na rĩu nĩ ũndũ ũcio mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ niĩ ũrĩa nguona ũhoro ũcio no ũkorwo ũkĩhũra kanitha na no ũkorwo ona tokahina nĩ nginya gũcogotha Ngai witũ, tondũ ũguo tiguo Ngai atuire. Ngai atuire mũndũrũme atige ithe na nyina na mũtumia atige ithe na nyina, othe moke magwatanio na matuĩke kĩndũ kĩmwe. Ũgĩthoma kĩrĩkanĩro kĩa Ngai kiugaga oro wega atĩ Sodomu na Gomora kĩrĩa gĩatũmire Ngai amanine na ũndũ ũrĩa watũmire maninwo piũ na Ngai arakare piũ nĩ ũhoro ũcio wa mũthuri na mũthuri na mũtumia na mũtumia. Ũndũ ũcio nĩ gũcogotha Ngai na ndũngĩkenia Ngai ona hanini. Nĩ tũgũtwara bũrũri witũ handũ hatarĩ haka, koguo ithuĩ ta kanitha ũhoro ũcio nĩ tũreganĩte naguo mũno. Na hihi mwĩ ta kanitha rĩ mũkwenda gwĩkwo atĩa thirikari kwĩna mũnene wa watho gũkũ bũrũri-inĩ, hihi harĩ na mendekithia marĩa mwĩ namo na mũngĩmũtwarĩra nĩguo hihi maũndũ macio magarũrwo rĩngĩ nĩ igoti? Rĩu ithuĩ ta kanitha nĩ tũkũgĩa na ndundu na tũgwĩcokanĩrĩria nĩgetha ũhoro ũcio tũũtware kũrĩa kwa mũnene wa watho, nĩgetha tũmwĩre ũndũ ũcio no ũrakarie Ngai witũ. Na rĩu tondũ nĩ tũrona na bũrũri witũ tarũ nĩ tũrona ũrĩa ũhana, nĩ tũrona kũrĩa kwĩna kĩangazi na maũndũ mangĩ maritũ me thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ, no tũhoe Ngai na nĩ tũgũcitirĩ ũrĩa tũgwĩka ta kĩama kĩa ahunjia nĩgetha tũregane na ũhoro ũcio na ũkinyĩre nginya mũtongoria na mũnene wa kwandĩkithia mawatho thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ wa Kenya. To thĩna ũcio kũrĩ thĩinĩ wa bũrũri, na hihi mũgambo wanyu wa kanitha nĩ ũraiguĩka mahinda maya kwĩna ũteti naguo hiũhĩtie wambĩtie kũhiũhia ũrugarĩ, harĩ na maũndũ hihi mwĩ namo kũrĩ arĩa marang'ethanĩra kwa ihinda rĩrĩ? Rĩu na andũ arĩa marang'ethanĩra kwa ihinda rĩrĩ nĩ tũrona nao matirathiĩ wega, na tondũ ithuĩ kanitha nĩ tũrũgamĩte kĩrĩa tũrenda mũno na tũrahoya bũrũri witũ, no ũcio nĩguo roro itũ ĩrĩa nene nĩ ya kũhoera kanitha, nĩgetha nĩ ya kũhoera bũrũri ũyũ witũ ithuĩ ta kanitha, nĩgetha tũrũgame na bũrũri, nĩgetha bũrũri ũyũ witũ wa mbere ndũkanae kũgĩa na ihinda ũgaitĩka thakame hĩndĩ ĩngĩ, tondũ ũteti ũtarĩ mwega ũrehaga gũitĩka gwa thakame kwa bũrũri, na ũndũ ũcio naguo nĩ tũrarũa naguo mũno, nĩgetha Ngai witũ aiguĩre Kenya itũ tha na aiguĩre atongoria itũ tha, ona arĩa othe marahana ta mekũng'eng'ana Ngai aromahe ngoro ya kũiguana, nĩgetha bũrũri witũ ndũgatonyerere ũtonye maũndũ-inĩ marĩa matangĩkenia Ngai na tũgĩe na thĩna nĩ ũndũ wa rũciaro rũrũ na rũciaro rũrĩa rũngĩ rwĩ thutha witũ. Nĩ thank you mũno nĩ gwĩtĩkĩra kwaranĩria na ithuĩ kĩroko kĩa mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ atĩ macio nĩmo mawoni marĩa marikĩtio nĩ atongoria a kanitha gũkũ kaunti-inĩ ya Kiambu makĩruta mawoni mao megiĩ itua rĩa igoti rĩa atĩ ikundi ciothe nĩ ciĩtĩkĩrĩtio gũkorwo ikĩyandĩkithia gũkorwo ngurubu, na makona angĩkorwo nĩ mekwĩyandĩkithia ũguo nĩguo kũgegenyũka kĩmĩtugo. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma gũkũ nĩ kwambĩra Limuru kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũ. Tũrĩ hau kanitha wa Gatoreki nĩ ũreganĩte na itua rĩa igoti tũgĩru rĩgiĩ andũ a hũra ũmwe gũkũ bũrũri-inĩ. Mũthikabu mũnene wa kanitha wa Gatoreki Anthony Muheria augĩte atĩ kanitha nĩ ĩroria andũ othe mendane no ndĩgwĩtĩkĩria ngwatanĩro cia andũ a hũra ũmwe. Atuirwo kũrĩa Supreme Court na nĩ ngwenda ũhoro wa cira ũcio tũgĩe na kũrora maũndũ merĩ.
gutithikanukia maundu meri. Wa mbere ati o mundu ari na haki yake ya kunyitana na andu aria angi maundu-ini. O na haki uyu kana ni undu wi mundu na yukite uri muthini, uri gitonga, uri mundu mwega, uri mundu muru, uri na njira ciaku o iria iri, ona uri muguruki, wina haki yaku ya kuhota kunyitana ngwataniro-ini na andu aria angi. Na koguo haki iyo niyo irerirwo ni Supreme Court ni haki yagirire ni kugitirwo. No haki iyo ya kunyitana kana gukorwo mwina ngwataniro ya muthemba association iyo ndingikorwo iri haki ya tucamanie niguo tucire uria tukuiya kana tucamanie tucire uria tugwika maundu ekinai twike maundu moru. Koguo aria maumite kana makoretwo mari aici kana makoretwo me ekinai macoke manyitane niguo mateithanie, ucio ni undu mwega tondu ni undu kumateithiriria guthie na mbere uturo-ini na njira njega ya umundu ona ya ukristo ta ithuĩ rĩu ithuĩ a Kristo. No angĩkorwo maracemania niguo meke maundu. Tuthi kaunti ya Murang'a kuria ekoirwa na aria ni aruti a wira thibitari wa Murang'a ni makinyĩtio igoti-ini ria Murang'a magĩkũĩrwo kũiya ndawa thibitari-ini ũcio wa Murang'a mũthĩ wa Juma cia mũigana wa ciringi mirioni 2. Tunyitane na mwandĩki wa mohoro Victor Kinuthia ũrĩa ũrĩ nja ya igoti. Victor, ũngĩkorwo nĩ ũratwamũkĩra na njĩra ĩgwete nĩ marĩkũ marathiĩ na mbere mwena ũcio? Kwamukira wega imwe kwa imwe ndi guku nja wa igoti ria Murang'a na ngirora thutha wakwa ni ukuona uyu ni muingi wa guku kaunti ya Murang'a uria ugukite kwiyumiria gutigirira ati ekuirwo ana aria marekuirwo gukorwo mayite ndawa thibitari-ini nene wa Murang'a ni makinyio igoti-ini na mokite makiuga kwa miaka mingi ni mathinikite gukorwo mathibitari matikoretwo na ndawa. No gavana Irungu Kang'ata ni arikitie gutigirira mathibitari mothe mena ndawa, no kwina aruti amwe a wira aria mararuta wira wa kuiya ndawa ici. Na uria guthiete ni ati muthi wa Juma ni ati ekuirwo ana ni marikirie guikio ngono aria ni Anthony Ng'ang'a, Ann Nyawira, Frida Wangeci na Linus Murigi na ni marikia gukinyio igoti-ini ria Murang'a umuthi rucini mbere ya mucirithania Eric Musambai Anaro. Na uria kuri ni ati makorwo makiheo kana mekwendaga kurekererio kana kuheo bodi ona gutuika igoti-ini riarega na megukorwo makihingirwo ceceni-ini ya borithi gwa kahinda ga thiku 14 kuria magacokio igoti-ini kana cira uyu magacokio igoti-ini tariki 13. Na ngwenda tunyitanire na amwe a ikari aria mekwiyumiritie. Twambiririe na mutumia wi haha, twire ritwa riaku na uraigua atia kuigua thibitari kwina ndawa na no kuiywo iraiywo? Ni njitagwo Margaret Wanjiku wa Gathege. Ni ndi muira wa undu ucio ni tondu ndirari thibitari ndirathondekwo na ndirathi process yothe cia guthondekwo. Ndathie kuoya ndawa ndirerwo gutire ndawa, ndirerwo ngagure chemist. Nio ndacokire kumenya ati thibitari yo ni ndawa ciitwo magatwara chemist, nikio maratwira tuthie tukagure chemist. Na twathie chemist ndawa icio ciina goro muno tutingihota kwigurira. Nikio turakena ni gavana witu ni tondu wa gutwaririria muno makiria tondu tutie na uwezo wa guthie kugura ndawa icio chemist. Tondu maiya ndawa mathia kwendia chemist na chemist icio citire okura ihu ona korwo ciri okura ihu no ciao. Koguo nditukenete muthenya wa umuthi ni tondu wa gavana makinya mayo oete na tuli akenu. Thank you. Hamarito makwa njitagwo Ndagitari Mwangi, MCA wa Nginda Muthure. Wa mbere na noni chia health wa committee ya health guku Murang'a county. Wa mbere ni gucokeria gavana ngatho tondu tukoretwo na kigiriko kinene muno twagura ndawa wacoka ukaigwa andu makiuga mathibitari matirona ndawa. Ni twikarire thi nake na tukiaririria na akijirania kugia na special committee mena deputy governor na ngakena tondu ni aroira ikinya tondu riu investigation tukoretwo tugika nturanyitire makoretwo makiya ndawa. Njokerie gavana itu ngatho na ndimwire no wega riu kuringana hau twakinyukia ndawa iria nyingi ciitwo ci chemist ni manyitane na pharmacy and poisons board gukorwo na operation tondu ni tuwi kwina ma chemist maingi muno mena ndawa citu cia thirikari iria makoretwo makiya magathi matwara kura chemist. Njoke ni wani andu a clinic na pharmacy ile wareherwo ndawa cia thirikari
nĩ wega wĩjihadhari mũno na nĩ wega ũcio wa kũrehe ndawa icio cia thirikari nĩ wega wĩyumĩrie na ugeng'anie nĩ ũrakũreheire tondũ wona wanyitwo nacio nĩ tũkwĩhoya igoti ingĩ faini nene mũno no korwo nĩ kũmoha mamohe mĩaka mĩingĩ nĩguo ĩkorwo ifunzo kũrĩ mandagĩtarĩ marĩa mangĩ na ikari na aruti a wĩra arĩa kashucia makoretwo makĩiya ndawa citũ nĩ ngatho thengiũ mũno njĩtĩkĩria tũrĩkĩrĩrie na mũnini wa gavana ikinya rĩmwe hihi ũndũ ũyũ ũiyũkĩtie atĩa na rĩtana rĩaku thengiũ hamarĩtwa nĩ Stephen Munyui deputy governor wa Murang'a County na andũ aya ũrona haha nĩ aikari a Murang'a arĩa makenete nĩ ikinya rĩa gavana kũnyitanĩra hamwe na borithi nigetha tũtigĩrĩre atĩ andũ arĩa matũthĩnĩtie no ũhoro wa wĩici wa ndawa mathibitarĩ-inĩ maitũ nĩ manyitwo matwarwo igoti-inĩ na koguo tumĩte igoti-inĩ thaa ici nĩ tũrakenio mũno nĩ itua rĩa igoti atĩ nĩ mahe DCI thikũ cigana ona 14 nigetha ona arĩa marorire tondũ hena maraiguire kwĩna marora othe tũtigĩrĩre nĩ manyitwo na twĩra county nĩ mũndũ gũtuĩka atĩ ndawa cia mũrwaru ndawa cia ciana ndawa cia tumia aritũ ndawa nginya cia thieta tondũ rĩu andũ aya nĩ andũ makĩteka gũtuĩka mũndũ arenda mũrwaru andũ a county tũthurĩtwo nĩ mũingĩ ũyũ wa Murang'a tũkũmera ũndũ ũmwe tũtigwĩtĩkĩria kana mũndũ nĩ casual worker kana nĩ mũndũ nĩ permanent and pensionable ũrĩa wĩ thibitarĩ-inĩ ũranyitanĩra na akoraya ũranyitanĩra na katero aya tũtikometĩkĩria na matirĩ hana handũ thĩinĩ wa thirikari-inĩ itũ thengiũ nĩ tũgũkorwo tũkĩaria na andũ aingĩ nĩ tũgũkorwo tũkĩaranĩria na kana kamanda wa borithi nigetha atwĩre nĩ makinya marĩkũ mangĩ megũkinyũkia na handũ-inĩ ha ceceni ya Inooro TV kuma nja wa igoti rĩa Murang'a rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia gũcokeria mwaro nĩ wega mũno Victor Kĩnuthia nĩ riboti ĩyo hau nĩho tũgũtirihĩra mohoro maitũ tũcemanie handa thaa 7 thĩinĩ wa mohoro maitũ ma Inooro mĩaraho rĩtwa rĩakwa nĩ Wangeci wa Mũriũki